na ntumatamburite na kiria menyaga ni ati gutire mundu thiaga na kana utaga wira ucio wa veterinary utarika tuthi akama ria rathime gwire karia kimucovi wa gathambi ndakuona sana mitambo-ini ngeithirie arukana ngeithirio arutwira othe amukawa wapa leo mwena wa Nairobi Tomboya Street na Sakeja kuma kwa haraka ucio ni Adimiro King'ori wa Magumu. Asante sana Sathathika na Rasagala ndakuona mitambo-ini wega ta wega geithika sana Jathima na wa Flyover mwena wa Rubies urauga na we mitambo-ini wega ta wega. Thank you so much na ni wageithika sana mundu wetagwo Mugo wa Bida na wagacorage kundu gwitagwo Kenya na tuko ndani ya mitambo moja one market mutindwa andu wetagwo Manyanja na Don Human Loud and Clear Gideon Wanyuke mwena Rwaka ona wagithika sana na ogeithanirie mwena wa Rwaka. Hena rwimbo rwi haha na rwimbo rwi haha ri tukirekia na ruo ri hena kaundu tuka gucira nawe ndaika imwe tu tukirekia na rwimbo ruru hena kaundu tuguka gucira nawe na no tuhure nginya thimu umuthi no tuhure nginya thimu no reke twambe tuigue rwimbo ruru ni rwa Lois Kima rwitagwo Kabaka yo kirathima mundu umwe. Rosine keroko kehorero thimo kerwa mami wito ne boroaru kero derede kana mosie narwa dware pesa na yenyambe toke nikabanga yokera thima modo mwe wanyobeno ya mami wito regega hediria mathina moka tamaya aga kunekaga togatiga
roro ni rwa Loiskima rugutindikio kiruta wira waku wi mukawa-ini ni hindi mboco irathurwo ni hindi ndengo irahagirwo ni hindi githeri kirahagirwo mutu wa cabaci nĩ ũndũ wa mathaa ma ranji onaguo nĩ hĩndĩ ũrakandwo gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra na twauga rũrũ rwa Loiskima nginya wĩ mũgũnda ũkiumĩria mbere yaku ũkĩrira nyoni ũgĩthiĩ na nduthi yaku rũcinĩ kĩroko kĩhũrĩrwo thimũ kĩrwo mami witũ nĩ mũrwaru kĩrwo ndĩrende kana mũciĩ narua ndware mbeca na ihenya mĩtũkĩ nĩkaba Ngai ũkĩrathima mũndũ ũmwe tũraugire haha kũrathimirwo mũndũ ũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ atĩ ũgatuĩka atĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe atĩ wa bamĩrĩ ĩno itũ atĩ nĩguo mathĩna moka tũkonaga mũndũ ũngĩ tũteithia tũraugire tũra declare atĩ mũndũ ũmwe ũkũrathimwo aca ti kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe kaba ũngĩrathima mũndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ta imagine mũrĩ andũ ta 10 thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩmwe ucoke ũtuĩke harĩ andũ acio 10 mũndũ ũmwe nĩwe warathimwo tũkiuge ihoya rĩu nĩ atuĩka reality atĩ rĩu kwĩna ciana ciĩ hau kenda rĩngĩ na mũciari na mũthuri wa mũciĩ ũcio then gwatuĩka mwana ũmwe rĩ nĩwe warathimwo nĩatonga nĩagĩa tũindo ũrenda kũnjĩra mũndũ ũcio no ahotane na bamĩrĩ ĩyo yothe ihoya ritũ nĩ kaba Ngai ũngĩrathima o mũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno nĩguo mathĩna moka o mũndũ akang'ethanĩra na make yes ĩni atĩ ũndũ woka ati kuga waka rĩndĩ ngakuga nyambureka atĩ kaũndũ gathiĩ na mbere ĩka akorwo nĩ kũrarathimanwo thĩinĩ wa bamĩrĩ andũ marathimwo marĩ itiega kuma first born nginya last born nginya aciari atĩ wakorwo nĩ maku akorwo nĩ bithi ũracaria mũndũ akona bithi ya ciana ciake akorwo nĩ mwaka ũrakwo mũndũ akuona kana akona cia kũgũra nyũmba yake akorwo nĩ handũ harathio mũndũ agakorwo na ngari yake itiguo uga amen eni thaa ithano mũthikĩrĩria handĩtwo wega na ndagĩka 48 kana thaa 4 ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 48 kana thaa ithano ĩtigetie ndagĩka 12 peke yake mũciĩ tugino ta 9 FM nĩ gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka tuga nĩ gĩthaa gĩa gũthũkũma nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi nĩ gĩthaa gĩa gũtukũra wĩra SMS ciaku nĩ nyingĩ mũno kũrĩa gwa tutu 989 na tũkorwo tũgĩtambũra haco yaku na njĩra njega in fact he mũndũ ũmwe wa njĩra hae ngari KCH 205A na Gil Sacco na ni box matatu ni ndereba thagia wa Kĩanjoya thengi mũno ndereba na matereba mothe we mũndũ mitambo-inĩ kwa ndereba na nĩ wĩkĩrĩire athia kwinoro tagaithĩka ũcio ũrathiĩ na ngari ĩyo ũcio ndonda ona acio athii me thĩinĩ wa ngari ĩyo magaithĩke sana no ngĩtwandĩkĩra SMS kũrĩa gwa 22989 Sacco yaku namba ya ngari ona rĩtwa rĩa ndereba kana rĩa ndonda nĩtũgũthomorwo haha na mũndũ ũngĩ ũranjĩra ndambũre haco yake atĩ wakaresh pia mimi nitambue mimi ni mgoja kifo anze muthaiga tũraire gĩkue muthaiga ya nĩ wacimani mawĩra mamwe makoragwo meris Kimani nginya ũgakinya handũ ũkehĩta mwetereri gĩkuũ wacimani mothe nĩ mageithĩke acio marangagĩra mĩciĩ acio matakomaga ũtukũ rĩngĩ nĩ hĩndĩ marakoma thaa ici ona kana matigũkoma tondũ rĩngĩ mũndũ arenda kũnyitithania mawĩra merĩ matatũ nĩ ũrĩa kũhana maũndũ maikare wega angĩkorwo wĩ wacimani either wa mũthenya kana wa ũtukũ geithĩka sana na wewe si mgoja kifo hapana usikubali kuitwa hivyo ya tohoro wa mgoja kifo ndarika na kũndũ gwĩtagwo super highway mũthenya wa ira kwĩna mocarĩ rahingũrirwo na mocarĩ rahingũrirwo mwena ũcio na andũ a Mũrang'a mena mawoni matiganĩte anyway maũndũ mamwe rĩ nyamaca tu na ngarie
Githage kine kuinekira muthikiriria Geithika sana Mwangi wa Isanda kuona uko mitamboni githua koine wa Kamacharia ona ave uria guku George Mwangi wa Rahisi Traders Meru County kondo gwetagwo Nkovo ona we mutambo-ini na ugeithanie Meru sana kugwiraga ni mucie ona kuo na ntumendete na njira njega. Githage ke turainekiriria na rwimbo rwa Gatoreki tukuhinga na timu yothe ya online na githai-ini giki tumukumie Yesu Kristo, Yesu nene wake oroka. Ila, manda gwine
Githaa giki muthikiriria ni kuinekera kirainekera tondu thaa ithano tigitie de Kenya peke yake turahingana team ya live gitongoretio kana tongoretio ni Kate Modia, Mary Cyrus, Kimotho Lefty, Rosemary Gogenda kuona mwitago wa Boy wa Iharo. Asante sana Franco Raya na Jimmy Patrick uko mitamboni tena sana. Carolina Shege urauga we silent listener, thank you. Patrick Kofia wekodo gwetagwo Dandora akaithania Dandora sana na team ya live ena ando 85 ni ainge gai mutigo ke hoitia. Joseph Gathi asante sana. Adripa Junior, thank you so much. Mithamo wa dudu na wenda kuona we team ni ya live, thank you. Steve Tacha Santa Mathagine makuengai hitha haria thoi tangenyona hitha mathagine makuengai hitha haria thoi tangenyona. Jogona wa waziri Kenya na thegi muno. Steve Wajema Senior uko mitamboni. Muremi wa Mushakuthinda kuona Ajoki Murege salimika sana. Kuhora wa moya ona we thini wa team ya live magaitheka sana na mundu wothe we mwena ucio. Hi to you. Gathagu John ona wenda kuona team ya live the wadeka haitha ici ni inywe ndirarora mutuhingira githaa giki no tukihinga githaa giki tukuhingana gwitigira atumia, fear women. Atumia guy, atumia athuria muthenya toyaga ndagika imwe gwitigira atumia. These people Ndaikira live na hena maundu meri matatu ndona na ni ndamakanie. Atumia na tondu mwiragwo tamakare mweti kuigirirwo tamakane muri maundu makimakia mundu. Drona mutumia akiheana confession yake hado live ogoko tuigiraga online gona maundu ngarigwo ngai. Atumia kwani nyinyi akina nani? Kwani nyi hudu? Hena mutumia oraheana confession yake akauga atiriri tushawa ifungiwa nyumba ya 6k na mtoto wa mother in law na niko na 50k imetulia kwa M-Pesa. Atene tore twahingirwo nyumba ni undu wa thire wa ngiri 3 twina mwana wa mother in law ni kuga muthuri wake no mutumia uyu are na ngiri 50 thini wa M-Pesa yake. Mama atumia ate ndungihutia mbeca uri herent kama murarenja really heno ngiurauga ate mimi niko na 230k ni mutumia na confess ate nie ndina ngiri 230 no muthuri wakwa ni atwara ciana cukuru na thie amahoera rutha ate moyo tu nari mushara oigire agacoka akarekereria mutumia ucio akarekeira kuga yes kidole sambusa kai muthuri athuri anyu. I mean muthuri waku no athie akahora ciana ga chance atacingire cukuru nare ithoma thome kamuira mushara wake woigete na we na ngiri 230 ikomete hando na wona ageteseka na manama hando ho muigwire tha ngoro-ini yaku no gukongoira yes kidole sambusa no murarire mutumia gwaku no kurarirwo wina mbeca tuge wina ngiri 5 uguo muthuri kuria guthiete ndanona kanyamu o karugamite no kurarirwo gwaku wina mbeca no kenerere. Ciana cia awa atumia by the way no makie mundu wa zina hoe ona gutuika ona nie korono nie ri taruni no ngombithia muthuri mbeca atumire kegirisi twendie ndithie wike 1 kanjokeria ni macokagia ona haria ndiramatetera. Anyway ni thaa 5 mucio tugina utana Inooro FM. Take 1 minute to fear women. Inooro mogene motare
Ni ceceni hakuhi nawe Inooro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano. Tukwambĩrĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ya Nyandarua nĩrĩire nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mũtaratara wa uheani wa ucuru kũrĩ arutwo a natharĩ. Na gavana wa kaunti ĩyo ya Nyandarua Kĩarie Badirisha ataririe tabarĩro ĩyo no ĩteithĩrĩirie ona gũtura mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ arĩa makoretwo makĩruga oro ũndũ ũmwe na gũtwara cũrũ ũcio mathukuru-inĩ. Na nĩ tabarĩra augĩte matukũ-inĩ mokĩte nĩ megwĩcũrania ũrĩa ĩgũkorwo ona ĩgĩkinyĩra arutwo a irathi ingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria. Akiaria hindi ya gũthũrima ũkinyanĩria wa uheani wa ucuru kũrĩ arutwo a natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC Olkalau, gavana Kĩarie Badirisha augĩte gũkinyeria rĩu nĩ marĩkĩtie gwaka mariko 12 marĩa mararugĩrwo ucuru wa ciana 11,000 na mũbango ũyũ ũkĩrĩka arutwo 24,000 nĩo magũkorwo makĩgunĩka. Nĩ tũrahe kĩndũ ta ciana 11,000 ucuru kũhetũkĩra kitchen iria tũrĩkĩtie 12. Wiki ici iroka 2-3 nĩ tũgũkorwo kiraunch kishe ningi kenda. Augĩte kuma tabarĩra ĩyo yanjĩrĩria nĩ mathondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, namba ya arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia natharĩ ĩkĩongerereka na ũgima wao wa mwĩrĩ ũkagacĩra. O rĩrĩ kũrĩ na mĩbango ya gũkuruhania arutwo a thukuru cia mũthingi mũbango-inĩ ũcio. Nĩ njĩra ĩmwe ya thirikari kũbear burden nĩgetha aciari aitũ matikage gũkorwo na excuse tondũ twĩna mũbango wa kweheria illiteracy thĩinĩ harĩ bũrũri witũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Kamau Gathũngũ o hamwe na Stephen Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩyo maugĩte bunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ gũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra tabarĩra ĩyo nĩ yamũrĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo ndĩkahotome. Na ithuĩ ũrĩa nguga ta bunge budget ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria mũbango ũyũ gavana nĩ watuheire budget nĩ twamĩhĩtũkirie no na tũngĩkinya supplementary tũigue no twende kuongerera no gũtwĩra because tuga Nyandarua feeds the nation. So as we feed the nation we also have to feed our kids. Na sisi kama bunge la Nyandarua tutaweza kukushikilia budget ambayo inatakikana ndiposa hii program iweze kuendelea. Tuko nyuma yako na tutakushikilia ndiposa hii program isaidie watoto wetu. Makiria ma andũ 600 nĩo marĩkĩtie kuona mĩeke ya mawĩra kuma rĩrĩa tabarĩra ĩyo yanjĩrĩirie, gatagatĩ kao arĩ arugi na atwarithia a nduthi arĩa manyagagia ucuru mathukuru-inĩ matiganĩte marĩa matarĩ na mĩako ya mariko. Program ĩno nĩ tũracokeria gavana ngatho mũno to nĩ tũhete maweka mawĩra kuona haha andũ arĩa twĩ nao na bado kwĩna angĩ matarĩ ho, kwĩna arĩa tũratwarĩra bado no metereire cũrũ ũyũ nĩ metereire kanyamũ nao. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tukĩrĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa rũrĩrĩ rwa Pokot kuma itũra-inĩ rĩa Nangum nĩ gĩcigo-inĩ bunge kĩa Laikipia ya rũgongo nĩ rũkaire thirikari kũmaririkana harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Maugĩte nĩ makoretwo matirikĩtwo harĩ tabarĩra imwe ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ingĩ, makiuga nĩ makoretwo magagĩte kwa ihinda iraya. Matarĩirie ũnini wao na kũrĩa maikaraga nĩ imwe cia itũmi iria itũmaga makorwo magĩtirikwo, ĩndĩ rĩu makĩanĩrĩra nĩ meharĩirie kuongerera kayũ kao na nĩguo makorwo makĩiguĩka. Nĩ mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ ũrĩ na ũhoro makĩria. Makiaria itũra-inĩ rĩa Nangum mũcemanio-inĩ wa gwetha mwerekera wa gĩũteti, aikaria aya a rũrĩrĩ rwa Pokot morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmakĩra mathukuru na kũrehe arimũ nĩguo ciana ciao igĩe na mĩeke mĩega ya gĩthomo. Shule yetu ni hii na mnaona ni kama ni kidogo lakini sio kidogo. Ni samani amechengwa hii shule lakini tumekosa walimu. Hii shule ambayo unaona hapa nilianzisha nikiwa assistant chief kwa msituni na tukaita kanisa fulani wakuja ashikilie. Wakashikilia kujenga kanisa ili watoto wapate kuendelea kwa shule. Mpaka kwa saa hii hiyo shule imebaki hivyo. Meranĩire gũikarania na thayũ na ndũrĩrĩ iria mariganĩtie makĩũria kũgĩage na mĩeke ya mĩario rĩrĩa kwaumĩra ngucanio ta ya arĩithia na arĩmi. Ng'ombe ni kama mtoto. Nani ajui mtoto? Mtoto kweli ni kidogo. Na ajui pale naingia. Ng'ombe ni kama hiyo. Inaweza kuamka usiku naenda kuingia pale mashamba ya watu. Kesho unakuta inasemekana ilikuwa imechungwa. Lakini sio hivyo. Mbuzi yake inaweza ingia shamba ya mtu kwa makosa. Kwani mbuzi itapiga hodi iuliza hii ni shamba ya Mkikuyu ama
kama ni ya Msamburu. Itajua kweli. Sasa mimi nikiwa Kikuyu ingie kwangu nitoke na fujo. Si ni mimi nimekosa fikira. Oho maugite nimehariirie gutua matua magi uteti mari na kiguni kurio gukiringithanio na ithurano iria ingi cianakorwo. Kini ile kitu tunataka ni vile tutapata maendeleo. Sababu hata mimi nikikuja niambie nyinyi, mimi nataka kiti fulani na sitaweza, sio ni ya kuwapotosha. Lazima tujue njia tutaishi na watu wengine. Lazima ukiwa Mpokot uwe ukijua jirani yako anaweza kuwa Mkikuyu ama Msamburu. Tuko pamoja. Lazima tuwe tukijua, lazima tujue vile tutaishi na watu wengine. Maugite magathura atongoria aria makamateithia kuhurana na mathina ta ma wagi wa mai, wagi wa mathibitari no haguku wogiteri. Githui wa Wairimu Laikipia. Nĩ muthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona cihanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. barabara tukire ungihitia kure mundu kundu ekwenda guthie ndakinyaga arafu guku turi arimi riu akora indo icio itirakinya thoko hindi ria yagiriire. Inoro FM ni turakurehera tabarĩra ya utauku matũra-inĩ Narok Edition. Tukwenda marĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tũrĩa mwena wa Tanzania ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na ire Kiangare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara mĩciĩ-inĩ nakuo tũrĩ thĩna wa mathitima nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na ire Kiangare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na the Super Lady Mugure wa Karuiro. Anigikeno kuri mashabiki na kirabu gia Karatina United kira githakaga ligi-inĩ ya FKF sub county ya Githunguri gũkũ nĩ county-inĩ ya Kiambu thutha wa kamĩtĩ ĩgiĩ mĩtugo sub county-inĩ ĩno gũkindĩra Karatina ta hotani ana by thatũ mbĩtĩka-inĩ cia playoffs iria ciathakirwo tarĩki 9 mweri ũyũ tũrĩ thukuru-inĩ wa Ngewa Primary. Karatina yathakaga na Gĩtamayo FC ĩndĩ makĩamba kũimbĩria ngucanio ĩyo kumana na kwaga kũhetũkio kwa athaki a Gĩtamayo matari kuona matiari ahetũkie ona gũtuĩka nĩ mahotire kũhetũkĩra kana kũhota kũhetũkĩra mĩkwanjũ ya penalty. Rĩu nĩ kuga Karatina United nĩkĩo kĩrabu kĩa mbere kuma wodi ya Nyandũma gũthakarigia gĩkĩro kĩa county akĩmera agĩũkĩte ona thengia wa gũkorwo marĩ na imwana nini thĩ wa mĩaka 20. Timu ingĩ kuma Gĩthũngũri sub county ligi-inĩ ya FKF ya county ya Kiambu kĩmera gĩũkĩte nĩ hamwe na Kamba All Stars, Gĩthima Galacticos na rĩu Karatina United. Sugu Mwaniki kuma mwena wa Nyandũma ward Karatina niwe umenyithĩtie icio. Na jorua ya thĩ na ũrũnyitĩrĩire rekodi ya thĩ ihenya-inĩ rĩa marathon mwena wa arũme Sebastian Sawe nĩ eheretie kuma listi-inĩ ya ngũthi iria igatungata ihenya-inĩ rĩa mwaka ũyũ rĩa BMW Berlin Marathon ĩrĩa rĩgakorwo tarĩki 27 mweri ũkĩte wa kenda. Sawe anĩrĩirio akiuga nĩ itacũkia rĩũkanĩte na gũkorwo arĩ na nguraro ĩndĩ akendithĩria wega a Kenya arĩa magakorwo makinyita itemi ikereka-inĩ rĩa mwaka ũyũ. Sawe na ũrĩa nĩwe wahotanire ikereka rĩa mwaka mũthiru rĩa Berlin rĩu akĩruta mweke wa kũgĩa muhotani mweru mwaka ũyũ mwena wa arume. Na ligi nene ya mubira wa magũrũ bũrũri-inĩ Kenya Premier League ĩthiĩte na mbere na kũrigicĩrio nĩ mathĩna matiganĩte ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwĩgucia kwa ligi ĩno oro ũndũ ũmwe na ũkũri wa mũthako wa mubira wa magũrũ. Tabarĩra-inĩ itũ ya mwanya ũmũthĩ turamũrĩka mũndũ gwĩtwo Wainaina wa Kamũkũyũ na
kira kiraria kingi uhoro wigie kagi guku bururi-ini. Ngarari cia utongoria wagi wa kigena gĩa kũigana irabu-inĩ cia mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ hamwe na kwaga gũthingatwo kwa mabata ma athaki nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra ligi nene ya bũrũri KPL na gũcũngĩrĩra kwĩgucia gwa gũtherema breki kuhurwa Shafiki wa ligi ya weekend ino. Kocha wa kirabu ya Kibra Black Stars Kevin Adongo akiuga ngucanio cia mahinda kwa mahinda nĩcio iracokia na thutha kabira ga bũrũri. Kwanza hiyo kesi ina affect planning ya timu kwa sababu hakuna ambaye hasiyejua ama hakuna mwenye hakuwa anajua that timu zitashuka 4. Kujaribu mpira inaisha uwanjani. Mambo ya mpira kwenda kotini hiyo hapana. Mpira inaisha uwanjani. Mpira inaisha kwa uwanja. Sawa, na kila mtu alikuwa na time ya kujiokoa ama time ya kujinasua. Munene wake muthethauri wa Shigi mathako kaunti ya Embu Dani Waweru atogeirie thirikari na makinya maria irakinyokia kwagĩrithia iharo itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Hapo kwa stadium na mpea Kongole amefanya mambo yenye inahitajika. Gava isaidie kushikilia national teams. The Kenyan football bado ita struggle because ya structures ya hapa grassroots. Players wengine wenye wako na kiwango kizuri hawapati ile nafasi inahitajika kuingia kwa national team. Mugwimi wa bao wa tene wa Harambee Stars Dennis Oliech endekithĩtie bata wa anyititemi mũbira-inĩ wa magũrũ gũthingata mabata ma athaki ũrĩa kwagĩrĩire. The first thing ile kitu tunaweza fanya is to increase salary kwanza ya ma footballers. For me mshahara kwanza ipande, kisha panda ball itakuwa easy. Ede ona kũrĩ ũguo president wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF Hussein Mohamed augĩte thabarĩ no ndaya harĩ gũkinyia kagi ga bũrũri ikĩro cia kĩmabũrũri. But at the end of the day we must also accept that we are not yet at that level. I've only been in office 1.5 years. Football is built over 10-15 years. Of course, give it our best effort, but we need time, we need to invest. Hadu ina hamushi wotu genotana Inoro FM tufa wa mathako kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũgwa. Tugitigana na icio cia mubira wa magũrũ mbĩtĩka cia volleyball gĩtarũ kĩa Africa mwena wa iretu ciaingĩra thikũ ya gatatũ ũmũthĩ timu igĩthiĩ na mbere na kũhang'ania na mweke wa ikereka rĩa knockout kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ciana thaa 7 cia mĩaraho Burkina Faso ĩgũthaka na timu ya bũrũri wa Senegal thaa 10 cia Nigeria makorwo makĩonana na timu ya bũrũri wa Cameroon thaa 1 hwaĩ-inĩ. Nyarari cia bũrũri Malkia Strikers igũkorwo ikĩmatha ũhotani wacio wa kerĩ arĩ thutha wa gũkorwo magũthĩte Zambia makĩonana na timu ya Mali. Kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex ngucanio kahinda-inĩ gaka ĩrathiĩ na mbere ĩrĩ gatagatĩ ka nyarari cia bũrũri wa Burundi magĩcemania na bũrũri wa Rwanda thaa 8 cia hada. Algeria ĩkuonana na DR Congo nario thaa 1 cia hwaĩ-inĩ Ghana ĩtũngane na timu ya bũrũri wa Tunisia. Ngucanio ici irahũthĩka gwetha mweke wa Olympics kũrĩ timu ĩmwe tu mwaka wa 2028 rodo ũmwe na gwetha tigiti wa World Championships cia mwaka ũkĩte. Kenya nĩyo ahotani a mwaka wa 2023. Abamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady Mugure wa Karuiro gũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. First 11 yake na kama hezi tutamkimbiza. Adukua si lazima cheze daily. Pre-season gani? Kikombe hiyo si kikombe. Unatuambia pre-season. Pre-season amekuwa hiyo Rwanda na pre-season. Amepigwa na Vipers hiyo fala yake na pre-season. Tena amekuja hapa pre-season. Kwani pre-season inaenda season mzima? Pre-season haishi. Hakuna mambo na players. Kocha kuwe na first 11 yake. Kama hezi tutamkimbiza. Mambo ya players wachana nayo. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa mathako na Inoro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Hihi ugikoma ri wikagira kimutwe-ini waku kuri mundu wohaga gitambaya uri wikagira mitoki mikuru na ni kuri angi maguraga tukubia na tutire goro ona ukore ni kaneti kana gakubia ga satin. Maundu maya mothe turahang'ania njuire citu cikarĩire njega. Irikana muoroto ni kugitira njuire ũguo ndũngĩgũra kĩndũ kĩngĩtũma njuire yaku ĩtuĩkange na ndũngĩgũra kĩndũ kĩngĩtũma njuire yaku ĩnunge. Korwo ni kũrio ingĩgathĩrĩria gakubia ga satin kana gatambaya ga satin ni amu njuire ndĩngĩtuĩkanga. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ndirereka uyu ni mumburo utie muthuri mwega
Othio no woneke atiriri no aruta wira mubuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu mwingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwa kwega kare gira tori andu era makwandikire kana ori marahurwo niyo gukire kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu therereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karito wa Deithi na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka kata keferereki Inoro shesheni hakuhe nawe matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka muthenya no gakia Vava hanyambararie muno njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na Kamonde Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira eno. Kujipanga na Cobank ni rahisi, ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM amukira marĩhi ma nginya ciringi 500 utekũrĩhio ona kĩ thĩinĩ wa M-Pesa business deal yaku kenerera thogora mũhũthie na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana rĩrĩa wahũthĩra M-Pesa business deal yaku patamo popote ulipo. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakaridi wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Etagwo Lady Wanja rorwetagwo Gazoni. Good morning.
Geta mwana wake Nalele tuingirire bathine Turorete Githumo Ndaririkana ndiwe kuria ri Ingiri kone thangira mwane gukiriria ngirira muno takana Thaa ithano muthikiriria handete wega na ndeka 21 gukari mucio tuginota na Inoro FM ni githaa gia therereka Leti wanja hareta wagathoni roro good morning ha Gito githaa gia thirereka githaa gia guthukuma gutukura wira Mundu na kawira gake mundu wi mukawa-ini wi bucari-ini wi thoko-ini wi matatu-ini agithie handu kana akihunduka kinya ucio wi mwako-ini ucio wi mugunda good morning ha Aria mataga mai na funda kana kinya gukua na ngongo giki ni githaa gitu ni githaa gia guthukuma reka indairomia moko Muno mweta kwa Dan Wado, asante sana na Fanjaro nimekuona mo 3 koigi wadu huu Olivia Kefaz, asante sana MC igashohe between unawenda kuona hanire domireria rekera domireria niguo tumenene na ihenya niguo tuthie na mbere na mubango witu wa mami na wa Thursday yanira pole kure family kanda kuremerani na family yao yothe nego tigo ni mutumia wake nyina washiko wa merani waitura ria Mathaga Shomo poleni sana na kuri ginya ado itura ria Shomo na kuri family yo ginya kuri murata wanyu gashoe between poleni sana na bagashoe between kedo gweka no gutukithaniria kundu gwitagwo Shomo muikari wa Shomo aigwe mucie na igwe endetwo tena sana Ndenda gucanania na Simon Kamonda na ndagika imwe peke yake niguo ambia geithie ginya Grace Wangare Muthuma tondu Grace Wangare Muthuma wa kuria Nairobi Outpatient Hospital niwe twinake muthi thiini wa studio kama kawaida anoka studio nitumenyaga hena atumia meguteithika nitumenyaga hena iritu meguteithika nitumenyaga me muthikiriria niguteithika na njira imwe kanenge na nikio Grace Wangare guku muthi niguo umuthi tukotukariria kindu gitagwo teenage pregnancies ni nyingi muno ciana korwo kuo irio kuo no wega ni kumenya ati ona ciana hanika it is never the end of life fata ni kumenyera ungimenyera kairetu kau kanini kau gatwika ni kohanda kera miaka iyo minini yes
garagara ndangioya thimu ndio kana ikengire mutendege-inĩ thimu nĩ ingagira halo halo sasa kuhana atia ni kwega how are you I'm very very fine wiko kamonde ngai kiharo kia ndege ukwege ngwire haro ndirarwo nginya ndute iratu na nginya musibi nginya musibi ateke kamonde mahanduti iratu na musibi ndire wathie kiharo kia ndege before ona niĩ kuma rĩrĩa njũkire ndĩracaria ndege na ndiraciona no ngari nyingĩ gũkũ ndirĩ ndĩrona ndege na maitho ndĩrona manju tarĩ kũhĩngĩca atĩ wekwo atĩa ndĩrona tarĩ manju tayo marahĩngĩca nĩkĩ itakĩ ndĩrona ndege kuma rĩrĩa njũkire rũcinĩ mwĩkĩte atĩa sofa ndathiĩ tũiga mbagi handũ ciagererio rungu ciagererio rungu rĩ ciaumĩrĩra na haha mbere niĩ rĩ ndikũrutĩte mũcibi ndacokithio nderĩciria ndigũthi iratũ ndutithĩtio rĩu maita matatũ rĩu o handũ ngakinya o handũ ngakinya ngarutithio nginya iratũ wa karĩndi mũcibi wera ũraruta nĩkĩ rĩu thaa ici twĩ handũ tũrerwo rĩu no nĩ twetio gĩbandĩ rĩu therwo rĩu ndathiĩ kũhamba ndege ndathiĩ kũhamba ndege therwo nĩ gũthiĩ rĩu kũhamba ndege na nĩ ndĩkĩrirwo atĩ ngue adult diaper nĩkĩ atĩ gũtirĩ kĩoro kĩrĩ-inĩ therwo gũtirĩ kĩoro ndege-inĩ gũtiguo gũtirĩ kĩoro rĩu werwo atĩa ngue adult diaper mauga nao nĩ mohete we nĩ wohete nderwo ndathiĩ kuonia arĩa nguohera tondũ niĩ yakwa ndagũra na tũkĩingĩra mwena ũũ ndagĩkua kĩnyatha nĩ ũndũ wa gũthambĩra tondũ no gũthambĩra ĩni ndathiĩ nginya gũthambĩra na kĩrĩa na nderwo nĩ nguonana na mũndũ ũretwo kĩrĩa ũcio mũndũ egwĩtagwo atĩa mahamuri mwanahamidi nderwo nĩ ngũcemania na mũndũ wĩtagwo mahamuri wĩke atĩa ĩno ndege nĩ ndona ndege na maitho nĩ yakinya nĩ ndamĩona na maya nĩ ĩno tũrathiĩ na ĩno na nĩ nene nĩ ndamĩona wa karĩndĩ kamonde he kĩndũ ũkũndehera kuma na kũu ũracoka rĩ ngacoka mande nĩ gwoka wĩra nĩ ngoka wĩra mande ndiũ kana nĩ ngahota no nĩ ngũkwĩra nĩ ngũkwĩra kana nĩ ngoneka mande ngoka kĩndũ thati nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ wageithio nĩ Grace Wangari Mũthuma aya nĩguo nĩ we arakũigua taria nake ndagĩka ĩmwe ũtanaingĩra ndege atĩ ũrekĩra ndaipa no ũrakũthũkia kamonde tondũ nginya ũtarĩ wĩra na ndakwĩra atĩrĩrĩ ũrata ũyũ nĩ ũramenya kamonde nĩ ũragũthũkia nĩ wĩcege nĩ aragũthũkia tondũ nĩ ndĩrona ũkarega nginya wĩra kamonde nginya njũkĩte nginya gũkũ gũgũcaria nĩ ngũtũmĩte cege ndĩramwĩrĩte athiĩ ũkũmathondeka na njĩra ĩrĩkũ kamonde mũgũthiĩ na cege kana mũgũthiĩ na ũ mũrĩkane na mũndũ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ wĩna mũndũ people somebody kuma rĩ kamonde nĩ nyonete mĩtugo ĩngĩ ĩna cege ya kũnyitanyitwo hau rĩera-inĩ na ndwara cia rendi nĩ arakuonia tondũ cege ndirona agĩthiĩ wega mwenake tigana nao
ndakura nä ngå no amenya twärä-ra-inä na wakarä atä mwathiä kå gwä ka atä a sege okandiga sigana na wacio rä u nä metå rä re cia nä maingä ra nä metå rä re wakarä acio nä mä ago mararä a å kä ona handå kamå aratiga wä ra agathiä rä no tondå kamå ndarä ingä ra ndege by the way this is first time kuma ciarirwo na kai wakarä nä å teithä tie mwana å yå itigwo nä wamå teithia sindio nä å må teithä tie må no itigwo nä wamå teithia piå nä akå hete gä tä o piå no ya handå gathiaga kana ta karogoma tũgũcokia raini kona tũrĩa rika bado tũgacokia raini. How are you mami? I am well. Good to see you. Thank you. Kuma rĩrĩgana no nĩ ngoretwo ngĩkuona online ngamenya ũrĩa ũkuo. Ndĩkuo. Watinda atĩa kana nĩ gũtinda kana nĩ gũkĩra? Titagũkĩra titagũtinda nĩtagũtengerania na mahinda. Ũrathiĩ ũtathaa. Niĩ ona ndirona toro ndirakoma ngorie nĩ marĩka. Ndũgĩtwe ndagĩka 30 ciaku. To that 30 minutes 30 minutes tukihanda kindu thaa mugwanja ri mina thaa thita-inĩ ri tuko twarikia kwaria na teenagers aya mena pregnancies geithia muthikiria wa Inoro nĩ tuoka gũcerera rũcinĩ rũrũ na nĩtwĩrĩte Inoro nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩa gũka kwĩra andũ atĩrĩrĩ ona mwana agĩa nda atuĩka pregnant ri nĩ sawa nĩ mwana witũ no ningĩ rĩ atanakinya hau rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩkĩ kũrathiĩ na mbere thĩna ũyũ wĩkũ tondũ nĩ kuongerereka tũrongerereka handũ hatũnyihanyihi. So teenage pregnancies nĩ ciongererekete. Research has it in 2014 to 2018 2020 nĩ ciathiĩte thĩ na 12% but now nĩ ciongererekete mũno in Kiambu with 12%. So in 7 girl tuiretu mugwanja na nĩ kuma age ya 14 nginya 18 tuna 18 kamwe kena nda tũgĩũke Nyandarũa na Nyeri acio matinaga na mũno mena 5%. Tuoke Murang'a acio nio matororokia 14%. Murang'a the county nio matongoretie Fiyo. Oh my God. Tuke Kirinyaga 8%. Ginya Kirinyaga. Young girls. Yes. Rĩu Nairobi ndika nĩ gũgĩcũnwo maitho nĩ mbaka. Nairobi makahũthĩra kwĩcia nĩ marahũthĩra contraceptive 9%. O Nairobi Murang'a Kirinyaga nĩ macindĩte Nairobi na gũkũ nĩkuo taũni so gũkũ makoo nĩ marahũthĩra contraceptive nĩ mamenyete gũbanga ũciari kana hihi nĩ mathikagĩrĩria radio makamenya you don't do these things and stay away. Kana ni mara abstain Nairobi. They are abstaining ama sex education is rampant. Kana magira guku magathie gicagi kugira ciana ko. No ANC clinic egũithie gũkũ Nairobi. Oh ya. Eni. Na ngehi nĩ mũndũ wa Nairobi nĩ mũndũ ũrĩa mũciari wa Nairobi. Eni. Koguo Nairobi ngwĩcia nĩ marathomithio mũno mũno. No Murang'a na Kiambu nĩ twatororokia. Kwanza Murang'a nĩyo tongoretie. And the problem is and this is the question ndĩreyũria kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria tondũ ciana ici nĩ ciagĩa nda rĩ na vision 2030 na beno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩthiĩte thĩ na nĩ kuongerereka irongerereka na twĩna mĩaka ĩna tu na nĩkĩ gĩtũmĩte ciana ici cigĩe na teenage pregnancy ũngĩ nĩ wa kũrĩpwo. Hena cases cia rape by the way na tikwenda gwake. Yes, very true. Mũndũ ũcio nĩ arĩpwo na nĩ kairĩtu tũgũgeka atĩa wa Karinde na nĩ ũndũ ũcio nĩ wa happen na nĩ wa happen tutirĩ na control. No ũmenye mwana ũyũ wa rape rĩ twagĩrĩirwo kwanjĩrĩria gwa thirikari wa cifo everywhere report. This is a very serious case na percent yayo nĩ twagĩrĩirwo kũrora igana but when you look at it it is 4 to 5%. Hari percentage ino ya teenage pregnancies re cases cia rape iria cie hau ni 4 to 5%, so ni nini. The other one ni peer pressure. Sisi kwa sisi peer pressure atia itwana tugekanira mwaki boyfriend girlfriend na tukaga control na sex education either thukuru-inĩ kana makanitha-inĩ kana mĩciĩ-inĩ nĩ turutire wĩra mũno ta nyumire gwakwa thinacara cia rũcinĩ. Very true. Ndĩrĩcoka hwaĩ-inĩ na ndĩna tũirĩtu tũu gaka twĩrĩma
hwaini ndamuria ngumuria watinda atia how are you ni wekire homework ndikwario ndungi that is it gathie toro mwana ucio tukona na wega weekend na ni ndi na maundu onganithire kiama onganijikire koguo tutire na ihinda koguo pressure ya tuire tutu twati na nio marakomania muno aya teenagers aya ni mamenyete maundu macio pio ni mamenyete tondu they are really exposed they are really exposed no mundu uyu angioka ena ndari ona ndaramenya ida ni nyina rimuria niki wambiria kunora na guku tondu kana gake na miaka 14 koguo na periods tiratwikite very systematic aturi agiaga o mweri o mweri sawa sawa so happy pressure ni arataria mwariguo kana muiretu waku aracera nao makiaria na guku njanya mura mini kona boyfriend hata nikiwa na boyfriend tunafanyanga 1-2-1-2 ukenda kugeria 1-2-1-2 ino ni rehire maundu maingi na yarehe maundu maingiri ona mwana uyu wambe umenye kairetu gaku niko kaima thukuru mwana ke ude kuma na ndegu take responsibility na ude ndo tengeranie na mwana riu ni mwana waku gutengerania nake kana mwana waku ni ciana igirima umenye twina ciana cigana ithatu no wate haha ni muiretu uyu waku this girl imagine up to this minute men have not taken responsibility very true tondu kana gaka kaheo nda ni mundu rumeti mutumia ndangikuhenda asa ni mundurume probably a schoolmate no kore 2-3 classes ahead of you no we ni aguthie na mbe na githomo giake kairetu nika no ginya kambe kagia itufa hanini mwaka umwe miaka iri kana gatige completely twacoka atia twacokia poverty there ciana igiri mwana uciarite mwana gutiri urarera uri ungi financial constraint poverty all those na ginya illiteracy ru yaingirira hau thank you riu mundu uguoka ugadiri nake ginya hawa karindi aikarite uguo a reason it's going to be very difficult tondu githomo ni kiaringeirwo handu na ndire na uru no mundu utathomete no thomete ni andu ari utiganu very true the way you see thing you articulate and reason yes very true yes ndungiringithania mundu uthomete na mundu utathomete hakinya ni mwiciririe mwikire wa maundu mothe ona wikire-ini wa biashara ona gwika 1+1 is equals 2 hari handu biashara ikinyaga igatiga gukorwo ya 1+1 igakorwo ya mathabu manene andu aya ni ukumenya kuigua atiriri ati mundu ndakipaga record ya biashara ndekaga tondu anjiriirie ona ku so poverty start from there failure start from there koguo ona mundu uyu nyingiri kairetu gaka kageire nda niki probably because of poverty kwao kwena thina magathie kuhanga oi wahuthia ritwa riega biu gathie kuhanga kwihangia marie na manyue tondu thina uyu ukingihire niki ndi nakio kiria wina kio nikio kuheana na ni uru tutirera ciana citu atiri tiga kwihania uguo caria njira ingi tuika patient na muturire waku and I think this is where we are failing all of us tondu sex education ndiramenya kana ni gutigetigite kana ni guthiethiete thi tunagatari tabu tariu ukira muciari maikare na mwari wa miaka 14 mari horo wa sex muciari gago gwambiriria ku thank you na hau niho ndoka kwira atumia riu wakireka kumwira ri egukirwo na kuu barabara very true na to kwirwo ginya practice no na mwana waku ajia periods oguo stop talking about sex your girl don't shower away eno ni topic very difficult muno ya ndo kwaririria ugakera atia for example you have started your periods if you become sexually active wina maundu maya meri murimo kana Canada na mwana ni uguciarwo wone results ciake no nda ni ukunywa dawa wega biu murimu riu murimu ni ukunywa nda na nigeretie kwira andu maraigaga tene no HIV na HIV na kiria na STDs but these days ona wahuthira mufira kehuthire ritwa riu ni huthu muno wahuthira mufira hari undu uguthie na mbere wa mbere kuri mirimu tangihota kugitira na condoms tenyo itagwo herpes ni ria wonaga twarara tuthundo guku tutathiraga na hindio ni ria immune system ya thi na mundu angikwira uria wina herpes
to haha tu yuka nginya na kuria thi nginya ciĩga-inĩ ciĩga-inĩ cia thiri kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia na ciĩga-inĩ cia thiri rĩ mũrimũ ũcio nĩ ũikaraga mũno ũngĩgathira na ndũthiraga nĩ gũsuppressagwo nĩ antibiotic koguo immune system yaku yathiĩ thĩ ũkarurumũka and this one ndũngĩhota kũũgitĩra na protection ya mĩbira twarie na ciana ciaitũ nginya anake even boys tell them you can make a girl pregnant. There is another hard topic tutarenda kwaria ya HPV na arume nĩyo karia and it a sexual transmitted disease na arume nĩyo makuĩte mũrimũ ũrĩkũ ũcio na nĩ turarega kwaria ati turareherwo nĩ arume after maybe 10-15 years twanjia ku treat cervical cancer cervical cancer you see na no haria kihumo neo ati ndũngĩthiĩ wĩkwo test mũndũrũme ndegwĩkwo test na nĩo makoragwo mekaria koguo nĩ niĩ ndĩrĩtwo anjigagwo pap smear o mwaka nĩ ũndũ wa kĩhũngũyo kĩu oh my god that's sad now this is what is causing also teenage pregnancy limited education tari wa karedi uria wikite wega ni wacugurikira atumia ugoka kumonia mathina maya twina mo nigetha mutumia wina kairitu gake aikare macho na ngarigwo ni teithio na niguo mami tu atuthirete na gamari ni ndirikana ndari munini na nginya mami agikwendia njetie periods ri mami aturaga huraga my sister ta my sister uria mukuru witagwo mukami atandikitwo ni mami mukami mitambo-ini ni ngukura ni sorry on behalf ya mami mami neciririe na ndaka na boyfriend akamuota no menya thikũ ici matirotwo we wahora queen princess yes tini mekwĩyũraga I shall die I shall kill so ni kwaria bethe hende itu ri ai ate kurekana mwanake bara ni bara turotwo nginya kuonekana tũranora hanini yokuga nĩ kũnoria rĩu ndaĩkũre mamitu agĩotaga acio koguo mamitu nĩ atwĩkĩrĩte guoya gũkũ ndũkanagĩe nda na niĩ ndĩkana ka mĩaka 10 ndaigaga mami araiga atĩ no menye tũrĩ airĩtu mũgwanja gũtirĩ waciarire riko gũtirĩ waciarire riko nĩ ũndũ wa harĩa ha mũciari so mũciari ena powers nyingĩ mũno reke ngĩgĩkwĩre tũtige kũigĩrĩra thukuru mũno na thirikari ona ithuĩ twarie twĩtaciari aga kũigua rĩ nĩ agĩcemanie na thĩ tondũ kũrĩ mataiguaga wakarĩte rĩu limited sex education na nĩkĩo tũroka tũkaiga ithuĩ nĩ tũciarithirie tũirĩtu mũgwanja kamwe kena nda rĩu ndĩrenda gũkĩrora kũndũ guothe tũkiuga population ya Kiambu ya teenage nĩ tũirĩtu tũigana tũgĩte nda ndaingĩra live yakwa haha thaa ici ndagĩka 10 tu tondũ ndagĩkinya tene ũmũthĩ ndera atĩrĩrĩ tokai mũnjĩre no kwanyu ũkoretwo na teenage pregnancy kana wanagĩa it is overwhelming atumia arĩa magĩire ciana kana magĩte ciana in their teenage mũndũ form 1 form 2 form 3 nĩ aingĩ mũno na rĩu nginya a class 8 okay kũrĩ ũngĩ wanjĩra ti ũmwe kana erĩ niĩ ndagĩrĩire class 8 ndagĩtiranĩirie hau ona KCPE etereire maumĩrĩra rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũtekire nginya kĩgeranio gĩa KCPE socio mũngĩrizo nĩ atĩa nginya angĩtuĩka kirina gwaku hamwezi you cannot so twacoko harĩa high illiteracy and poverty we are going back there the other thing is gender inequality do na haha nĩho ndĩroga tũtiraiganania gender na up to this minute wakarĩndĩ we still have that gender inequality kũrĩ andũ amwe tukona kairĩtu gaka gatigũthoma reke thomithie kaĩ nginya mũthĩ ũyũ up to date tondũ rĩu ona rĩrĩa kairĩtu gathiĩ kũhang'arĩ kai gathiĩ kũhana kĩgithi ti mũciari ũragĩtũmĩra nĩ mũciari ũtũmĩte kahang'e arauga karathoma nĩkĩna no kũhikaga kahika tamaka yes na angĩ nginya makahikio marĩ anini of course that is what I wanted to do kũhikio tũrĩ anini nĩgetha rĩu ũkĩrute mũndũ thĩna-inĩ and up to this minute kũrĩ okuo wakarĩndĩ mũtikahenia hena mũciari wonaga mwarĩ akona property of course because of this lack of education they don't understand mũciari wagĩte na 16 15 kairĩtu kau agĩte na 16 na hotire kũiga mũtũrĩre wega koguo ũkwĩra ona niĩ rĩ nĩ ndaingĩrire hau koguo anjia ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhota gũthomithia tiga ũyũ the other one is kũrĩ kaũndũ tũrarega gwĩtĩkĩra atĩ there is contraceptive
Ni reality is reality. Wona mwana waku ni sexually active na ndurenda agienda ri na ni akirega kuigua ri mudunge ndimunengere ha ni ndirahurwo muno nginya ni kanitha ndia kuri mutumia ungi bishop ani inbox ite nasokera Grace wakora mwana waku ni reality. It is a reality area tutarenda gwitikira. He mundu anjira we are African and African is our business. We are African and Africa is our business. No anaye korwo ni biashara itu tu ya Africa ri ciana ici cikigeire mahubiyo na nä iragia tå tingä å rä ra å ndå å cio tũtirorä ra yes ndenda gå kwä ra twana ta 50 kana å må thä ta igana rä mwe nä twaciara na tå tikinyä tie mä aka 10 na ä yo ĩtandatũ and now å coke å njä re atä ndige kwä ra ciana citige gå tå mä ra contraceptive na they are sexually active he å ngä wanjä ra my niece got pregnant at 10 and at 12 another one rä u å kä gå ciarä ra gwakwa after 6 weeks kwä re ndå kahå thä re contraceptive icio nä ciana nä mwana nä ciana ithatå. Yes. So ndakora rä mutumia bishop uranyandikira nja nä ndĩrahunjia ũru ndĩramũria we ũhunjĩtie atĩa mũndũ nĩ ahunjia raini ĩrĩa rĩ tondũ wakarĩ ndĩ wanjĩta haha nĩ ũndũ wa information tondũ ũguo nĩguo ũrahunjia rĩu nani ngũkĩhunjia kĩrĩa ndĩrona. We have refused to tell them use contraceptive if you must have sex and it is true. Can we accept the reality they are having? That is a fact. Yeah. Nĩ mamenyete. Yes, nĩ mamenyete na tutinde tukiaria nĩ mamenyete. Rĩu wega nĩ kũmagitĩra ĩni mwĩre yes ndũkonane kĩmwĩrĩ na waigua nĩ ũgũkĩonana rĩ ndĩna pills haha oh my god ndĩna IUD haha ndĩna mũbira haha ndĩna to emergency pill haha ndĩna natural medicine haha hũthĩra icio ciothe. Yes ciari mena wĩra mũritũ twĩna wĩra mũritũ no menye wĩra ũyũ mũritũ tondũ no mũhaka ũrĩ mũhe irio gĩa kũrĩa no mũrore na nĩguo Nairobi tũteng'eririe tondũ arĩ thoma na no arĩrĩa ũmenye mwana ũyũ wa mĩaka 14 agĩa mwana tiwe ũkwĩrerera rũnyondo nĩ ũrĩa rũnyitagwo hena ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno tondũ rĩu ũngĩkamabundithia something else ona tiga kũnyita rũnyondo the attitude mwana ũcio aimaga thibitarĩ stressed. What is this? Niki nginya ndara understand niki giki ndekire ni kaundu kariku gaka kanginyia haha tondu ru umenye ni mwana areherwa mwana that is stress by itself. Koguo kana gaka kangia gukorwo kena support haha we will lose her. Depression na suicide na maundu macio. Of course postnatal depression tuingi tutira survive twana tũtũ twaciara ni tuingi tutira survive tuyuragire tondu arĩrĩ woka mũciĩ nĩ wakũmanio werwo wĩ burĩ society nĩ ya stigma is real. Very true stigma na ngwĩre ona tũingĩ haha tũciĩ twarĩkia kwaria mwana ũyũ nĩ akĩgĩire nda na tondũ nĩ agĩire nda rĩ agĩire nda hihi na mũndũ mũrwaru koguo menye ena mwana na mũrimũ. What are we supposed to do? Tũgwĩkatia gaka nĩ kanjia kũgĩa na body changes kanjia kũkarĩria ha tweragwo ha adolescence hips broaden rĩu nona rĩu hips broaden the chest comes out and those things start talking to your daughter. Take responsibility. Niĩ wakare ndĩngũrie ũmũthĩ ũyũ ndĩenda ũririkane maũndũ ma thukuru kana ma mũciĩ nĩ marĩkũ magũteithĩtie kana nĩ marĩkũ ndirikana? Nĩ ma mũciĩ. Thank you. Nĩ ma mũciĩ. Ma mũciĩ niĩ nĩ mo ndirikanaga mũno niĩ cukuru ndirikanaga Mr. Gatũra nĩ ahũraga nĩ ũndũ wa mathabu. Just that na ona ndirikanaga no rĩu nĩ ndirikanaga maũndũ marĩa twagereire na my sisters na my brothers na maũndũ marĩa mami atwĩrire the things that we have instilled here. Niĩ ndĩrĩ ũrĩ ũmwe wa kwĩra andũ tũrute icena citũ boarding twĩrerere tũrehe day school twĩrerere alafu tondũ me boarding nĩkuo marathiĩ kwa adopt mĩtugo ĩno eni tondũ no kuo maramingo na aya sanũku aya sanũku yes hotageria tu kwĩrerera ciana ici geria tu gũkarehe gakuhĩ geria tu kũmwenda let me tell you mwana agĩkũra
they don't need like both parents. They need one who is present and sane. Mwana agikura arabatara muciari umwe weho na akorwo sane. Umwe we present na enough. Na thiku ici matigoka gukugia babari yenda wapi. Asa. Marada study. So long as you give them good life, they are okay. Ni marada study. Any. Ni mahota akuga he's not there. Ona niwe gukwira mimi hii jina ni ya nani? Where is he? Yes. Where is she? Kijana marakwira uma dad is not treating us well, mom. Can we go? Diena kwario muthi no mandika nginya marua. Akwa kwa jama communicate kana letter. Dear mom. Tiraithi, by the way tukeria na iretu ri Grace ri he bata bado twarie na boy child tumwire wanakinya miaka fulani you can make a girl pregnant. Ni moina ni go na thaici no tukumera boys no menye kiria kiratuma tudina teenage pregnancy na girls todo niwe wena consequences nike. This girl is the one who is supposed wagirwo kumuthomithia to draw the line, draw the boundaries, tukaheane consent ya kufuria gwaku nere madhara ona tukiaragiria kahe tukiaragiria girl child niyo inafata muno tondu engihinga haria ndiguo boy child akwona wa gwikate ndiguo. Can we groom them na tumende na tumahe kindu gigwitwo validations at home. You're a good girl, you're enough. Nobody should tell you anything. Nobody should tell you sex is there, you shall enjoy it. Mutikahithe tiga ikuigua guoya kuhuthira kiugo kiu tondu waigua guoya no ukanyita kana ukarera kana gaka muhe consequences ya ari sex. Both boys and girls. Ikaria kahethi ikaria kairetu the na muno kairetu to niko kaheana ka consent tondu mukaheka ugatinge ingira hau utamwirite it's okay. Yes. And then we reduce as much as social media is rampant. Garagia tukumenya uri areka meki areka online tania kwa matire thimu mena miaka igana 16 ndari thimu ma ndari 16 nike Grace urira friends, cousins, tikwada schoolmates. No. Can you look at those early pregnancies? Ugikarora andu aria mamahete nda muno those cousins. It's because people they don't want to come out. Incest. Yes, a lot. They don't want to come and talk about it. So cousins. Yes, tondu acio ni andu aria masemanagia mabere. Ma tusemanie twikiona ndirerirwo na thukuru hau. No cio ni otangicuku. Ndacio ni otangicuku na maanko aya me hakuhi nio oru makiria. Ona wathikiriria hii mimba ni ya nani? Amatiaragia ni akuzo. Yes, ni akuzo yangu. Ilipatikana lini? Yes. December get together. Ndio unaona we no horo. No niguo turamera. Nie kwaja nie district muno. Tulileva tukasahau. Yes. Tulikunywa pombe. Kwa nini? No amaheire wewe muciari tondu naye wari maku manga. Wakere manga na twero tutige manga tutiretikira. Turenda kuenjo, we need to live an our stand life. Oh my God. Tunyuage me hau. Na neturegire gutiga. Na netwiretu. We have to tell them the consequences. Where to seek help just in case. Just in case ekone wagia na wena ihu riu imeingia, it has happened. Yes. The conversation need raiga na insist. The conversation should start the moment that girl is 10 to 12 kana wana tonyodo tufirigite na kairetu nikajia gucenjia kambie kere na mekure maratuthikiriria thaici he kairetu ke handu thaici kena miaka yake 14 gathikiriria inoro nikaramenya kena ihu no gatiramenya kinya kangira nyina atia na niko kamenyekana iyo ni mada na ni mada few tondu ti mada yake emenywe kana nyina ni undu ungi. Ndaririkana mathia kinjuri kau no kuhuna ruthu aya onawe na wari kindu wega ituraria na umuthi no kurira mamu
njira he tutingima uguo tutathekete. Today we are having a serious discussion. Ndakwĩria ũhoro wa family planning. Arĩa mũnene ndake matweti, arĩa mũnene ti atĩ nĩ kai. Atweti we hau. Kuna kuhona ruthu. Kumbe nĩ wemenyete kidogo. Ndua family planning ruthu. Uthi mũndũ okete ũkwĩra. Arĩa ha missed goro. Egorie. Kamore ndari rĩa rĩrĩa kaigana. Oi Grace. Ya kaigana. Igana horo cio. Ndari na nduonagio. You have to put sense on humor. Magekekire tũgwĩka atĩa? Icio no irio ruthu. Acio mararũgama hau barania. What is the reality? The reality area riko ya ground. Ground iko hivyo. And we Mm. must protect our children because that is what we should do differently. Protect our children. Tugerie kuiga twana tũtũ thukuru. Tugerie uguo ndaiga urata na ciana citu be friends. Be friends. Riu riria tiriria takwiraga we nĩ ngũkũraga. Ukagecurĩtie karĩrie. Communication is very important. Na gakĩgĩa rĩ. No, it has happened. Tũgwĩka atĩa? Tũnyite mwana tũrere. To make sure nĩ twa support. Ũrĩa ũngĩhota mwandĩkĩre mũirĩtu wa wĩra acoke thukuru. Gĩthomo gĩake gĩtigakinye mũico. Gĩthomo gĩake gĩtigakinye mũico. Nĩgetha tũ eradicate poverty na ahote gũthomithia mwana. Na tũmwarĩrie. Rĩu tondũ nĩ ũragĩkĩte ũguo. Na no ũrĩka ũguo rĩngĩ tondũ mũndũ wanakĩnyua karia. Afurona nginya teenage pregnancies ici. Citiokaga ate mũndũ ũgeretie maingĩ. Ithe tikio gũkũragira ĩrĩa kaigana. Nĩ rĩa mbere. Wari mwaganu. Irauga nĩ niĩ. No kwaria tũraria. We wari mwaganu. Tini no kwaria. It has happened. It has happened. So we should do what? Protect them. Support them. And tutige kuma. Let's not stigmatize these people. Love them. Agĩkorwo kũrĩ ũndũ ũngĩka makĩria ya ũguo ũreka nĩgetha tweherere haha ni sawa. Makosa imeshafanyika. Tũgwĩka atĩa? Nĩ gũte tũgũte mwana. Aca. Yes. Rĩu no kũmwĩra atĩ tondũ nĩwagĩtĩkĩra kũnyua kakĩrĩa rĩ wĩmenyerere. Tondũ agĩkora iniũrũ rĩnyuĩte bakĩrĩ titigaga wĩka atĩ. Ona kĩrakĩenda gũcoka nĩkĩ ndekire. Todo na understand, they don't even understand what it is. Some even when they got pregnant, they understood what was it. It was this kind of game. How did it happen? Todo na ugemodia ona daiguire, okay? By the way, ni madoe ni kiekaga. There's no idea. Ona deo? Damioni? Damioni, very true. Deo ndũkũrĩa nginya ona tokoma muone wa muonire. Ona kĩndĩramenya nĩ kĩndũ kĩrathakanda. No kũrĩa. No kũrĩa. Tena Grace. Tena dakika ta ithatũ gũcia mohoro ma thaa thita. Then tũkũhe dakika ciaku 10 before cokete kũrĩa Nairobi outpatient. Warie na airĩtu aya. Hena nginya mageretie nginya abortions. Mũndũ amenye narĩo. Akora tonyara amenyekana mũciĩ nĩ mbara. Akakaitu kau kageria nginya kũrĩa ruta gakalose nginya muoyo. Katoke twarie nao thutha wa dakika ta ithano guo cia mohoro ma thaa thita. Icio ingĩ 10 tũkũnengera Grace Muthuma nĩ wakuma kũrĩa Nairobi. Tera mũthikĩria wĩ wakwa amenye wega. Nairobi Outpatient Gulf Hospital. Yes. Twi Nairobi, twi Githurai, twi Kibo, twi Rosters, na twi Mombasa. Rĩrĩa warĩ gũkũ wanjĩire wacokire Githurai ũgĩkora kũhana atĩa? We. Tiaragia icio. No andũ nĩ makwendete. Grace, you do an amazing job. Nĩ utaga wĩra mwega. Thank you. Nĩ utaga wĩra mwega. Nĩ nyendete atumia. Mũno nĩ njũĩ. Niĩ nĩ ndĩgathĩnaga atumia. Nĩ ndĩmendete mũno. Nĩ tuonaga na tũkenaga. Ũngĩhonia mũtumia. Nĩ ngũkena mũno. Tondũ rĩu nona nĩ ndarĩkia na tinyi. Rĩu njoke thiĩ kwĩ Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ agĩthomire biũ. Rĩu nĩ ekuona mũndũ kano akamode mekũmũgia na gũkũ bara. Independent women. Independent women. Ewa agĩtandĩkirwo. Aroka kũgiginya na gũkũ na arũme. Agathiĩ akarumwo gwake nyũmba. Agoka gũkũ kũgia na arũme. Akona no ecuririe. Ma
na mekuo aingĩ mũno na he kĩũria ndĩroririre na no mũthĩ ngũria ngĩka nyamũ iria ngĩkaga kairĩtu kau ũrathomithia rĩ ũgaka empower rĩ nĩ tuge rĩu nĩ gakĩrũga mambo ma ona nĩ gakĩgĩa nda nĩ karĩkia nĩ tuoka nĩ twagathomithia nĩ goka gatuĩka strong personality nĩ gatuĩka wa karĩndĩ na ge strong ena tũbeca gĩake koguo ndangĩenda nonsense kairĩtu kau no ũkahikie we tondũ nĩ ũraka empower gatwara gũkũ society nyingĩ nĩwona ũmũthĩ twaria ũhoro wa kairĩtu ĩgaka kahĩrĩ tondũ wa karĩndĩ nĩo karĩ gekũndina wa karĩndĩ atĩa erĩ ndĩkũndina wa karĩndĩ macio nĩmo mathĩna mana twĩ namo tũrokorwo rĩu Grace. Thank you to Grace Muthuma. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai mode nemotare Inoro FM Inoro Miaraho Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Njohi ũrogi gĩkũyũ-inĩ no ithiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria hathara na mwanangĩko kũrĩ rũciaro rwa andũ ethĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa maikangĩtie mĩaka na arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wayo. Itũũra-inĩ rĩa Kĩng'ero kũu nĩ Kabete kaũntĩ-inĩ ya Kiambu arĩ nĩ kũmwe njohi ĩyo ĩcũngĩrĩirie mwanangĩko ũyũ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe rĩu anake kĩhĩri magĩkua kumana na ũnyui wa njohi ĩyo, na nĩ ndeto yakĩrĩirie marakara gatagatĩ-inĩ ka aikari mwena ũcio na arĩa marũrũnganĩte magĩkũmithia thũgũrĩ ya njohi ĩyo. Nĩ mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki ũrĩ na ũhoro makĩria. Mũingĩ matũũra-inĩ no ũthiĩte na mbere kũrũrũngana makĩanĩrĩra irabu iria irekũĩrwo kwendia njohi cia ndũgũgio na kuna mawatho ma biacara cia njohi, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire andũ anyinyi aingĩ gũtuĩka igege na amwe gũte mĩoyo yao. Naitwa Esther Wangui wa Karanja. Tũrĩciaraga tũkarera na tũrĩa gũtũgitĩra matitũgitĩraga irabu ithire Kĩng'ero na arĩa magĩrĩirwo nĩ kũnina njohi manine na arĩa magĩrĩirwo gũtũgitĩra matũgitĩre o matiratũgitĩra. Atumia kuma itũũra rĩa Kĩng'ero Kabete maumĩrĩte marĩ na matũkũya ma gũkuĩrwo nĩ njamba cia itũũra rĩao makiuga kwa ihinda rĩa mweri ũmwe anake ana nĩ makuĩte kumana na dalili irakuruhanio na ũhũthĩri wa njohi mũkĩrũku. Niĩ njĩtagwo Seraini Mwakaranja. Huyu kijana alikufia kwa hii club akawekwa kwa gari tukampeleka St. Teresa. The time alikuwa amekufia huku ndani. Rĩu mahete ene nyũmba iria ikomborithĩtio na kũigwo biacara cikuruhanĩte na wendia wa njohi mũkana wa gũthamia kombori na biacara ici kũhingwo nĩguo kũgeria kũhukia cienderio ici iria kũringana nao ciongererekete na njohi kwe iharĩro. Notisi ya ene nyũmba ici cina mbare athame ũcio wendagia njohi ĩyo njũru tũnyarire kire kũigana mbeca citũ nĩ cia gũthikaga ciana citũ na matiũkaga macakaya acio mamoraga. Ũmũthĩ twauga tũrakinyũkia ikinya njohi ĩno ndĩkũnyuo rĩngĩ gũkũ nakuo no kũhane kĩnjambi na kwage kwendio njohi rĩngĩ. Oho mendekithĩtie kamĩtĩ iria cirĩ kuo cia gũthũrima na gũkinyanĩria mawatho ma biacara cia njohi gũteanĩrio na uheani wa marũa ma biacara ici kũrũgamio makĩenda gĩũthi kwarĩrwo werũ nĩguo mũingĩ wĩra matĩre na kũnyabara biacara ici matũũra-inĩ mao. I revoke every license now. Na isipokuwa cancel tutaandamana zaidi. Tuna macakaya maya ũmwe arakuire ũmũthĩ ũyũ wĩbuca-inĩ ũrĩa ũngĩ akĩkua rũciũ. Rĩu tũtirĩ wĩra ũngĩ tũraruta no macakaya na gũthikana nĩ twarega. Maya mothe nĩ mageria ma kũgeria kũhũrana na ũrĩu ũrĩa ũtororoketie matũũra-inĩ na honge iria cibatiĩ gũtacũkia makinya itirĩ iraria kana kũheana mwerekera o wothe thengia wa mbugĩrĩrio iria ikoretwo kuo matũũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ.
cio thondekaga njohi tondu kuu ni kirabu tubatie kumenya atiriri njohi yumaga handå-inä ha Inoro FM kuma King'ero Kabete kaunti-inä ya Kiambu njätagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nao maabitha wathani wa matũra nĩ marutĩte mũkana kũrĩ aciari arĩa maigĩte kana magĩte gũcokia ciana ciao mathukuru kaunti-inĩ ya Embu. Mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ kĩa Embu ya rũgongo nĩwe Walter Gaira atarĩirie nĩ mekwambĩka mũngũrũrio wa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macoka thukuru rĩrĩ mathukuru mahingũrĩtwo nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ, na maya maroka rĩrĩ thirikari yanĩrĩire nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo tamu ĩno ya gatatũ. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Anthony Ndwiga ĩtũtirihĩra matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Akĩrĩ na andĩki ya mohoro wa viciri yake mũnini wa county commissioner mwena wa Emno Nick Walter Ngaira augĩte nĩ wathĩte macibu anini ao gwatawa na athuri a matũra kwambĩrĩria kũthiũrũrũka na matũra magĩcaragia na kũrorera kana kwĩna ciana itigĩtwo mĩciĩ makĩria kavinda gaka cukuru ihingũrĩtwo na angĩkorwo kwĩnao mabatiĩ kũnyita ciana ĩno na kũivĩra ceceni rĩa borithi nĩguo aciari ao kwĩyumĩria, na angĩkorwo kwĩna mũciari ũtarakwaga ũcarĩre tana rĩake rĩa kũthomithia mwana nĩkĩo batiĩ kwaga gĩtacũkĩrio makinya mavyo ma kĩwatho. Wale ambao watalegea, nataka niwaambie kwamba tumeongea na machifu wetu na tumeongea na wazee wa mitaa, watakuwa macho. Nataka waanze kufanya zile tunaita crackdowns, kuona kwamba wanafunzi ambao watapatikana wako nyumbani hawajaenda katika shule wanachukuliwa, wanapelekwa katika kituo cha polisi, na baadaye mzazi ataitwa na jieleze kwa nini hajapeleka mtoto wake shule. Tukipata kwamba ni mzazi ambaye amelegea, basi sheria iko ama tutamchukulia hatua kali kuona kwamba mtoto wako shuleni. Ngaira augĩte thirikari nĩ ĩthiĩte kwĩkĩigithia na mbeca cia kũigana thĩinĩ wa gĩthomo, na ũguo aciari othe nĩ mabatiĩ kwa magĩtigĩrĩra ciana nĩ yakwa ikĩvũa kanya ga gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, na arĩa matarĩ na ũhoti mabatiĩ kwa magĩkinyia macukuru na kwaranĩria na arimũ anene nĩguo kũvaya kanya ga kũrĩva fees wa kavora. Kwa wazazi nataka niwaombe kwamba wafanye jukumu yao, kama ni mambo ya school fees waweze kutafuta na waweze kuonyesha kwamba watoto wao wako katika shule. Kama watakuwa na changamoto yote ya kulipa karo za shule, na waomba kwamba watembelee shule, wakuwe na vikao na wale walimu wakuu na wajadiliane ni vipi wataweza ku play their part ili wanafunzi wetu wasikuwe wanafukuzwa kwenda nyumbani wakati wowote. Gũkua narĩo Ngaira agĩtũmĩra mweke ũkũria arimũ anene wanaokwa nĩ marabata gũkirĩria aciari nĩguo mabate gũkorwo magĩcaria mbeca na kũthina kwa makĩthomithia ciana gũtarĩ na mwana ũratigwo na vuva. Kwa walimu wa shule pia naomba kwamba wakuwe considerate, ikiwa watapata nafasi ya kuketi na wazazi, tafadhali wawasikize kwa makini, wachukue each of the cases on its own merit, individually waiangalie waweze kusaidia wazazi wetu ndio watoto waweze kupata nafasi ya kusoma. Ripotera kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Ndwiga. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mabarabara tutire kungĩhĩtia kure mũndũ kũndũ ekwenda gũthiĩ ndakinyaga, arafu gũkũ tũrĩ arĩmi rĩu akora indo icio itirakinya thoko hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Narok Edition. Tũkwenda marĩrĩria ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia tondũ tũrauma mwena wa Tanzania ici ciroka cigathũkia mwana gũkũ makaga mawĩra. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irĩ Kiangare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro. Gũkũ gwitũ kwĩ irio nyingĩ mũno, no nĩ tũrĩ thĩna wa barabara, mĩciĩ-inĩ nakuo tũrĩ thĩna wa mathitima, nĩ tũkwenda matwarĩrĩrie kaũndũ kau. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure, onjoria, anyitite mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Mũke mũtarĩrie ũhoro wa mathĩna ma barabara, maĩ, cukuru, thibitarĩ, gũtirĩ thitima na mathĩna ma insecurity. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua nĩ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Waka Catholic Parish na irĩ Kiangare mwena wa Ũkabi-inĩ. Inoro nĩ mũkaribicĩtwo na nĩ thengio tondũ nĩ mũkoragwo mũrĩ andũ maroraga maũndũ na mũkaonia andũ njĩra na mwangaza wanyu ũkoragwo wĩ wa ma. Karibuni sana Inoro. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia Geithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbale ya Mbu. Gĩkũyũ oi kwarwo atia kwanyu gwitũ gwĩna thayũ na bũrũri wĩna thayũ na no tũkĩrangĩrĩte na nyũngũ yene rĩ ũtigae nayo ona mũgarũra igĩrĩ rĩ ndagagembwe gũcura amwe ũrarora rĩ ĩrĩ na mwathi nĩ maitho me mwai na meragwo nĩ mũthuri ana pazia ũka nĩguo ũgũtũirwo ngũ makungu wa ngũgĩ na ndio mwithaga Mbale ya Thu nyũmba yake hinge mũigua nethaga Mbale ya Wario agĩtha kũrĩaga tu mũthuri wa Maina nĩguo ũka rĩu rĩ itĩo ici tũkoretwo tũkĩarĩrĩria rĩ nĩ ciĩgemaine na rĩrĩ ũhoro wa kana maũndũ marĩa tũcokete kuona nĩ twĩrĩgĩte kwaria ũhoro wa kairĩtu ndakwĩrire nĩ gakũmaithe mũno mũno gakĩmũragia we nĩ takĩ aroria nyina kĩ aroria mai nyina kĩ na akamwĩra tahutia hanini wona na thirikari akamwĩra atĩrĩrĩ mũthuri akamwĩra atĩrĩrĩ na nĩngũkũringa mwana wani akamwĩra kũgũtha harĩa wĩhũragĩrani na mũcerere na tageria hanini nĩ tondũ itĩo ciauma ciagĩire harĩa ikũrĩro-inĩ amu njũgũ manjega rĩ na ikũrĩro nĩ tiguo Benjamin relationship kana ngwatanĩro ya kunene na mwana ai muonie wĩ mũthuri serious na waragia maũndũ mena gĩtĩo agwĩte ibu karamu kana kĩndũ arenda thukuru makĩria maũtigaithĩrwo na ciana icio nĩgetha gĩtĩo gĩkĩ atĩa gĩtũre tondũ nĩguo twakũririo na ithuĩ na andũ maimbara-inĩ no gũgũthũka kairĩtu kau nĩgetha kũrĩithia ũguo rĩ nĩ ithe gũkahagi nĩ ithe gũtheka nako nĩ ithe gũgeta kamamu mwana wa kanana akananũka korwo no kũhoteke na tothingira nĩ mwateire nĩkĩĩ tũgĩe na mĩhaka na ciana tarĩu athuri mahũkaga ciana na atumia marĩa tũtingĩconoka ũkamonaga na ũkũmakĩtu magĩtubia gĩthuri gĩkĩrĩte ndakĩohana tũnyaku tũkuo twana tĩrĩ gũtubia kĩratubĩra na kamũka mwena ũrĩa ũngĩ onanagia mero make no ũrĩa aiyũrĩtie atĩ magĩtubia na ciana ĩyo nĩ mĩtugo ya ngũrwe kana nĩ ya nyamũ ĩrĩkũ gwitũ nĩ mĩtugo waura nguo mwana akĩonaga ũcoka wanjie gũtubĩra mwena mũrĩa mũgwĩtheka mwĩkĩrĩte mĩwani mĩhiũ atĩ mwĩ mambatha kana mwĩnakũ ĩyo ti mĩtugo ya gĩgwitũ kũrĩanĩra irio na mwana cia mũthuri nĩ aheo tũirio twake mũtumia kĩra twaku no kocie bakũri-inĩ ĩmwe na mũndũ ndakonio ũyũ ũngĩ matanuko na mũno makĩria mũndũ nĩwathiĩ karĩre na hau giai mũndũ ũrĩa wĩna gĩtĩo nyũmba ũkonaga no mĩiti inyuĩ othe mũhana ciana mũrũmanagie irio ciana ikĩonaga ici nĩ macohi ti wendo nĩ mũingĩrire kĩrabu kũnyua njohi na mũkagu manana mamarũgarũgage harĩa makirakire magoka akora macohi marĩa ũranyua mara nĩ wanjia kũina na mũkagu atĩ no mwaire mũingĩrie barabara kĩharo mũine mĩtugo ti ya gĩgwitũ mĩtugo nĩ yacombaga ka mũtuorogi coka imaga njo mũthuri ikarata mũthuri thiĩ kũrĩ athuri arĩa angĩ mũtumia na thiĩ kũrĩ atumia arĩa angĩ na nĩ ndiga mũndũ aikare na mũrũme no gĩina kanya ciana itarĩ ho mĩario yanyu rangĩra ciana itarĩ ho tiga kwarĩrĩra mwana waku mũrũme guo mwĩna mwana thoguo ahana thoguo ekaga thoguo mbanire thoguo anyendire thoguo amenire thoguo atarĩaga thoguo etĩaga thoguo ndandeithagia ũrera mwana eke atĩa na ndarĩ kũmũkĩũmbana rĩu ningĩ nawe mũthuri he gĩa na mĩhaka yaku na mwarĩ guo na yaku na mũkagu rĩu kana kairĩtu kau ũraiga kĩarĩgĩte kũruma nyina social media-inĩ nĩ ũndũ wa rũnano rũrĩkũ kau nĩ konetio mũtugo kuma tene gatingĩgeka tondũ nĩ kwĩgeka karĩgeka gatirĩ na maica mũthuri niĩ on a very serious note hau ndũrĩ na mũciĩ na ndũrĩ ũtheri he mũino inĩte ũngĩona mũtumia ũkũruma nyũkwa kana ũkũnyarara aciari ndũrĩ na mũtumia na ndũrĩ ũtheri etagwo DK we na ndũrĩ na mũka na ndũrĩ ũtheri hikania rĩngĩ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkwa Inooro FM niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbale ya Mbu ĩndĩ nĩ ndĩkamũica mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Mogene motare Inooro FM
ikegwa runyanjara-ini ciarota ikiuma ni kwaga gĩa kũrĩa mbeũ imwe ikegwa mũkĩra wa njĩra mbeũ icio ciothe ikĩrĩo nĩ nyoni iria ingĩ ikegwa runyanjara-ini ciarota ikiuma ni kwaga gĩa kũrĩa. Na kwa mĩigua-inĩ nĩ kwagũire mbeũ ciamera ikĩaga gwa kũhihĩria kĩaga maciaro nĩ kũhatĩkwo mbeũ icio ikĩaga kĩndũ mũndũ angĩrĩa. Na kwa mĩigua-inĩ nĩ kwagũire mbeũ ciamera ikĩaga gwa kũhihĩria kĩaga maciaro nĩ kũhatĩkwo mbeũ icio ikĩaga kĩndũ mũndũ angĩrĩa. Teri-inĩ mũnoru nĩ kwagũire mbeũ nĩ ciakendirie mũhuri wa mbeũ nĩ ciaciarire mĩrongo ĩtandatũ igana kwa igana. Teri-inĩ mũnoru nĩ kwagũire mbeũ nĩ ciakendirie mũhuri wa mbeũ nĩ ciaciarire mĩrongo ĩtandatũ igana kwa igana. Etagwo Nancy Tarome, etagwo mũhuri wa mbeũ rũrũ. It's a throwback Thursday, igua rwĩmbo kwagĩra ma. Good afternoon. Thaa thita mũthikĩrĩrie kĩhata wega na ndagĩka 19 mũcio tugino tana Inooro FM na twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma, gĩthaa-inĩ gĩa gũtukũra wĩra na nĩ throwback Thursday, arĩ Thursday ya mũico by the way ya mweri ũyũ wa kanana. Na hau tũrĩ sofa 22989 SMS nyingĩ mũno, team ya live mwena wa Facebook, YouTube, koguo othe tamakani ũkinyĩte na njĩra njega no kauga we mũtambo-inĩ. Asante sana. Hena timu ĩgĩtagwo timu ya Silent Listeners, mũndũ ndararia, ndarandĩka SMS, ndareka atĩa, no matũ make me thĩinĩ wa Inooro na no gũtukũra aratukũra wĩra. Aĩkorwo rĩ ũmwe wa good afternoon. Mbere ya tũgũcokeirie ndagĩtarĩ witũ reke tũgũtware kwa View Travel. Tũkwĩre View Travel manyitanĩire na HBG Medical Assistance nĩ meharĩirie kũhũthĩria mũkenya rũgendo rwa gũthiĩ gwetha ũrigitani bũrũri-inĩ wa India. Maragũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ yothe ya gwetha ũrigitani, ndege ya gũcoka, mũkawa na gwa gũikara. Wĩna View Travel na HBG Medical Assistance ũrarĩha kuma $1,100 nĩ ũrarigitĩrwo thibitarĩ iria itongoretie harĩ kũheana motungata ma ũrigitani ta thibitarĩ wa Max Healthcare, BLK Max Hospital na Artemis Hospital. Aĩkorwo nĩ mũthuri na nĩ ũrabatara gũthũrimwo mũrimũ wa mũthiũri kana kansa ya nyondo na njĩra ya ũciari harĩ atumia na nĩ ũrakinyũkithio ikinya gwa ikinya nginya ũkamũkĩra motungata mothe na njĩra hũthũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba kana WhatsApp 0703 254 0703 254 ũgĩkaga ũguo nayo tabarĩra wendete ya ũtaũku matũũra-inĩ rĩu ĩthiĩte moja kwa moja nginya kũndũ gwĩtagwo Narok. Mũikari wa kaunti ya Narok woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Narok edition. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 28 nĩ rũciũ rũrakĩa na nĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Work Catholic Parish na iragie Enkare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Narok irathĩro. Wĩyumĩrie nĩguo waranĩrie na atongoria athure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Mũhĩa wa Maina, Ng'ang'a wa Njoroge na Wanyoike wa Mbũgua. Na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya St Joseph the Work Catholic Parish na iragie Enkare mwena wa Kabini. Inooro FM nĩ makona nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
githai-inĩ gĩkĩ gĩa thaĩ thita-inĩ nĩ ũkoraga mĩhango mĩingĩ rĩu nĩ yambĩrĩria nĩ ũkwenda kũgera mwana cukuru ũrĩa tũirwo rũcinĩ nĩ gwĩthagathaga ũrethagathaga nĩ ũkwenda gũthiĩ kũgũra kĩndũ kĩngĩrĩo nĩ ũkwenda gũthiĩ mũkawa-inĩ nĩ getha kĩa ranji mathaa manakinya haha tũthiaga kwa Wingo wathiĩ kwa Wingo mũthikĩrĩria nĩ kuga nĩ ũgũkuo na njĩra ya wũigĩrĩrĩki na njĩra ya ũcamba mathaa-inĩ maya mĩhango nĩ ĩingĩhaga nao mathaa makahenyũka na ihenya mũno nginya rĩmwe ũgekora ũtakinyanĩirie maũndũ maku mothe no rĩu wĩna Wingo ta makanyona hota kũhingia mĩhango yaku yothe angĩkorwo nĩ kuonorwo na ndagĩtarĩ gũkinya mũcemanio mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire gũthiĩ bengi na mangĩ maingĩ thiĩ thimũ-inĩ yaku download Wingo oro rĩu ũkenerere ũtungata wa mwanya when it matters Wingo tũgĩkaga ũguo no nginya twambe bado tũguthũke kũndũ gwĩtagwo Malindi tũgĩthiĩ Malindi mũthikĩrĩria twathiĩ kũgũra mĩgũnda mĩthaka mĩgũnda ĩkũndũ prime mĩgũnda tũharĩrĩirio nĩ kambuni ĩhotanĩire hakinya nĩ wendia wa mĩgũnda nĩ tũgĩthiĩ Malindi mũthikĩrĩria tũkwĩraga tũtingĩenda ene Malindi magĩtarwo ũkaga gũtaranĩrio nao na nĩkĩo twathiĩ gwa PMC Global Consult Limited gũkũ mũthikĩrĩria twathiĩ kũgũra mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Ngoni Malindi 8 acre plot ũkenderio na thogora mũbacĩrĩre 249 na na ikondo na ciothe ci hamwe ta makano wa mbewa wĩigĩrĩre 50 icio ingĩrĩha kahora kahora na ono kĩrĩhaga kahora kahora ndũkũrĩha na interest mũgũnda nĩ prime kilomita peke yake kuma main road na nĩ hakuhĩ na Cheshire Beach ona kana Mambrui Sand Dunes gũkũ nĩ kũndũ ngĩrĩma no wake gwaku no wake holiday cottages no wake mũkawa no wake BNB na kũndũ kũu of course waigĩrĩra tigũte wate no warie nao kũhĩtũkĩra thimũ namba 0140999910 0140999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ragotolana rientuma na indo ciganona tũtaũgũkinyĩirie na nĩcio twaringa nĩguo ndũgaikare oro ũguo ũtekũmenya nĩ nakũ gwa PIMC twauga nĩ mĩgũnda twagũra twauga nĩ twathiĩ kũigithia Malindi na twauga no twende gwĩtanio na ene Malindi by the way nĩ taũni irakũra na njĩra nene mũno na nĩkĩo tũrenda wĩgwatĩre at least either nĩ kaplot na wathiĩ kũgũra kũndũ gwĩtagwo Ngoni Malindi 249 angĩkorwo nacio ciothe hamwe ndwambe wĩigĩrĩre 50 ici ingĩrĩha kahora kahora no rikane ndũkũrĩha na interest nĩ kilomita ĩmwe peke yake kuma main road na nĩ hakuhĩ na Cheshire Beach ona kana Mambrui Sand Dunes gũkũ mũthikĩrĩria nĩ kũndũ ngĩrĩma no wake gwaku no wake holiday homes in fact nĩ kũndũ ngĩgũra uge nĩ investment ya ciana ciaku waigithia atĩ magĩkũra he kĩndũ makaugaga magũrĩirwo no wake mũkawa no wake ginya kĩndũ gĩtagwo BNB no wake hostels icio ciothe nĩ ũgwĩka na ikũrehere faida na no warie na PIMC kũhĩtũkĩra thimũ namba 0140999910 0140999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Iko sawa? Thank you. SMS yaku bado nĩkinyĩte na njĩra njega mũno kũrĩa gwa 22989 nĩ nyingĩ mũno icio tuko tukimurika thutha wa kahinda agatari kũraya na hena rwĩmbo rwĩ haha mbere ya tũcokete kwĩ Grace Muthuma. Ona makanywa kahikania
cigana thaa thita ihandite wega na ndeka cigana ihandite wega na ndeka 30 kana thaa thita ina nuthu guku ni kwa Inoro ni kurikia ria turikie na Madam Grace Muthuma wa kuma kuria Nairobi Gulf Outpatient no muthe turarireria horo wa teenage pregnancies fatane kumenya ati tutirarireria undu utari kuo ni undu urahanika we bicini itu aikondo ri gwaku we kwa neighbor sini kweli kabisa tutiga kumenya mundu itura kana andu itura maragera maundu macio he mundu andika SMS ha Grace uga atiriri sho ne njega wa karede Salimia CEO etagwo agatirango MCA mtarajiwa asanti sana he mutumia kwenda guthome SMS yake haha wauga atiriri auga ageire kana ena miaka 15 but now the boy is 19 years. Wow. Ate koroni amenyete na akaigua uguo araigua muthi. Koroni ari na mundu wa kumwira ndangiageire. So ndari na hathara no korwo wari wedi wa keri ndangiageire mwana ena miaka 15. Na auga thank you so much, continue talking to our girls. Thank you. Atiriri ugathuri ni makorwo na symptoms and carriers za HPV aingĩ mũno na andũ matirendekera kwaria yes keturikia na ni wageithio wina SMS nyingi muno tuguthie tugicithomaga no mbere ndaya thaa iciri ni atuke turikiriria haha tu kugaga riu niria menyekana ri kuona ri mwiri twauga tutikameneka ire tuga kahe kindu gitagwo postpartum depression yes na ni guthaga ciana icio muno na niramaringa muno na most of them ni undu wa kwaga support na kwimena na gutuika stigmatized by society andu aya makaga hope ya maisha angikorwo nginya mundu wa kawaida wina mawira make ni aragia na postpartum depression igaka and the society we are living right now is not very strong. Very true. So what do you expect if at all mwana ucio ni agia mwana ni arumwo ni agakurorwo wega even mentally mwana uyu ni gukura na uritu munene. I wish people would come out here orie ni igana meyuragite na makoraga ciana na magacuria tondu mundu ni agire hope ya muturire na nikio ndiraiga let's love them let's accommodate them let's appreciate them na tumathomithie na tumere atiriri next time ri ungigatua gwika ni kindu giki ri ikona nona this is the right way to go about it. This is the right way to go about it. Yes. Solution nene muno ni abstaining. There is no any other way except abstain from sex. No to in a generation yiki itereda kuigua ireda kwimenyera yo nyenyewe kindu giki mami arajira abstain ri nikio ki rekethie gerie ndimwire ni maragire kuigua ni marenda ko explore ni marenda kumenya ni marenda kumenya muno na ni marenda ko explore very deep na ngirikia nguga atiriri wa karindi society ni huraga muno maundu macio na ma ndona andu makiuga horo wa contraceptives auria kana to question na citu contraceptives fio tondu wariri this is something it looks controversial yes. But can we head it head on and say they are here and they are doing it every day and night ni maragana megwika atia angi ni maciarire tumatige give them contraceptive tare mutumia kairetu kau ni kagia mwana na nikagirwo guka gwakwa after 6 weeks shidano ya mwana na shidano yake ndukwa kumwe contraceptive nyukumuhe nyukumuhe na mwana waku ngiri umenye ni atuika sexually active nigetha ndukamurie kana eno ni ngima you'll have to enroll them. Yes. Wow, thank you Grace. Na rĩrĩa tũrĩkie nĩ ũkũheana namba mũndũ angĩenda kwaria nawe kana na inyuĩ nginya airĩtu acio tondũ nĩ njũĩ mekuo aingĩ mũno maratũthikĩrĩria thaa ici akotia airĩtu hena atumia acio mena airĩtu acio rĩu me mũciĩ mũndũ ararigwa kwambĩrĩria na kwa kũrĩkĩrĩria nako no nyende ũmere ũrĩa mũndũ angĩkuona. Ithuĩ twina branches nyingi kuri imwe ya mbere haha Kemu Hub haha Nairobi Meza 91 that is where we are. Sorry. The other one
A rosters and it's an outpatient. Turi nenge ya Githurai kuria tura deal na mothers reproduction family planning na inpatient na twina Juja wena branch Juja Kibo twenayo bado hiyo ndio dila na lifestyle diseases diabetic blood pressure all that no reure Nairobi outpatient Gulf niri namba niguheana namba emo 0753 600 800 0753 600 800 no na walk social media because we are social being because you do all the tushokete mutadaini Nairobi outpatient Gulf nikuo gutukora online sio the online Nairobi outpatient Gulf ku nikuo gutukora walk ciakwa Grace Wangari wa Muthuma iyo ti ya thibitari ni kuri Nairobi outpatient na ni kuri Wangari wa Muthuma atirere Grace guku Nairobi outpatient ni musemanitie na cases ici cia teenage mothers nikuo dutite most of my research mekuo pio na nikioro na ngiuga masapoto na gwire undu wiki ino ciana ni cia coka thukuru ndu ni twiritu tuigana twacoka twina nda gwire undu ungi last year no mathiite holiday ndu ni tuigana twaciara mweri wa 9 na mweri wa 10 na tumwe nginya ni tureka kigerio gia form 4 na twikuo na society ni twiroreire koguo it is there it is rampant we are seeing it akarede ndungiaria kindu tonete ukorwo wi mucene ndungiaria kindu teiguite ndungiaria kindu te experience it mekuo next time twagwitari twenda utonie kuran biashara how to run a business tondu atumia me biashara ini niguo mathabu tutireka daily nigiro kiuga Ndregiro kigato gweka mathabu daily we prepare for failure of course 1 + 1 = 2 minus if you don't keep record if you don't see how did I get myself into debt dakwire ru ni ru niki ru ngi ni arakuwa ru ni ruru nigetha agure nguo na biashara ni ukugwithia ru nginya tumenye kuri uri twara mbeca uri uri ka mathabu yes ketuna next time ni jwedo ikara muno na ukirudi salimiana sana geithania Nairobi guothe Githurai wathio geithanie wathie Kibo geithanie andwa Mombasa mageithie othe branches ciothe thank you taku Grace Wangari Muthuma wakuma kuria kwa Nairobi Gulf outpatient itiguo niguo Nairobi outpatient Gulf nindreka tendera tukania Nairobi outpatient Gulf hospital yes thank you darling God bless you amen and always beautiful but then ana wega na ka green kaue ino niyo kara ya thibitari gwitu nikiona nyendete green niyo thim kara yanyu ni kile thim kara ya gwitu no it's beautiful thank you darling asante sana Matilda Koinuka comes next. They want to stay around. Thank you darling, we'll talk. Asante sana. Umuthikereria ni kurekia turarekia. Tondu thaa mugwanja tigetie ndagika 22 gukare kwa Inoro. Good afternoon. Ngicokereria no njoe thimu 2 kana 3 na baro ni ngumurika SMS ciaku kuria kwa 22989. Itwe twari kuona no ithwaya. Twehete ibone andu othe nginya nguru. Tukioho tugethamio na no ithwaya. Twabane ibone andu othe nginya ngati. Twatwetwo rukungu ni nyakeru gikuyu Ngai akiuria mbura tukihanda. Andu aitu mutikorwo ni hinya. Kindu kioma ni uthingu wa mwiri. Na wendo wa Ngai urumenya mbo. Hinya witu umago kuri Ngai. Aria tongoretie matingi ora gikuyu nitwe twari kuona no ithwaya. Nyumba ya mumbi enderea twanyarirwo ni andu athe niguo Ngai atwongagirira muno andu aitu ciana ici tuciarite tondu ng'ombe na mburi gutituire gikuyu mbeu njithi monererio kwara
ciuthagirwo Kenya kwenda mumenye ni nyue mwihokeirwo tiri witu mutikarekererie ni kwari murimi na murei kiugo gia Gikuyu ni mugambo wa Ngai kahika wariganĩire iganjo Murona ikirwa aige matiaroire tukirwa nange matire batanateri Gikuyu mwimenyerere mango twigatire nyakero na rurimi tukiuga marothorwo ni mberi wa Kenya Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ nĩerire Gikuyu na mũgambo kuria guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itua manoru na ngamba noru Gikuyu gũtirĩ mũndũ gakũruta kuo nyũmba itũ ndĩmũririkanie kĩrumi gĩa Kenya takĩrĩ guoya mũndũ ũrĩa ũkamunya itoka cia Kenya kanecirie kwendia thĩri ũyũ mbeca agakahũka matũ na maniũrũ na Ngai nĩakamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahũrania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mugo wa Kĩbirũ nĩakuire kĩugire keitwetere itua rĩa Ngai Agricultural Society of Kenya Central Kenya National Show ni maramunyita ũgeni monani-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ tarĩki 9 nginyagia tarĩki 12 mweri wa 9 mwaka ũyũ kũrĩa Kabiru-inĩ Showground Nyeri kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. ASK show ĩno ĩthondeketwo gũthomithia ahũri a biacara ene iganda ona arĩmi ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ona ũrĩa ũngĩongerera magetha maku wĩ ta mũrĩmi. Ũkothome maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũcemanie na anyiti itemi monani-inĩ maya kuma sekta-inĩ itiganĩte ta ũrĩmi, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public sector na private sector, ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 250 harĩ ciana. Nacio ikundi cia andũ 10 gũthiĩ na igũrũ andũ agima nĩ ciringi 250, nacio ciana nĩ ciringi 200. Ahũri biacara nĩ makaheo mweke wa gũkonania indo ciao na nĩ marorio meke bookings ciao tene kũgerera 0701 749 953. Wacha nikusho ukweli, si kila ride ni sawa. Kuna zile za tu hivi na kuna zile uwezi risk. School run hii ni noma. Usi hapana mchezo. Flight usijaribu. Kwa hizo unajua ni Wigo unatambua. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria itandara na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Sam Njuguna aroka haha thutha wa ndagĩka 16 iroka
na hamwe na maria gutumenyithia ni agutwira ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto gukinyiriria bata wa guthingatithio kwa gatiba ya mwaka wa 2010 njohi njuragani guthie na mbere na gucungiriria mwanangiko gitaro-ini gia gatagati ka bururi na aciari mwena wa Nyandarua gucakaya moritu ma muturire magicokia ciana cukuru maciana make maige mohoro-ini maitu ikihanda thaa 7 macio na mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere, riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe, ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no ukinyanirie iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Wĩ mũhũri wa biacara rĩhĩra indo ciaku kũgerera pochi na thogora mũbacĩrĩre. Marĩhi ma nginya ciringi 200 ndũrarĩhio ona kĩ. Marĩhi ma makĩria ma ciringi 2,500 nĩ ciringi 50 tu. Pata mo popote ulipo. Utaganiria nekwo kwa uraniria itimaguru endeo moko igwanda ikanjo Kenya njero ya kauro atirete kamaru na ndisho na nyukie mburu vale tore na ndaci ya gucangura muire turia muthaka no toyo shangiri muthurio mwe mutekanu muno gwitwo mukulima ciana nĩ ciaragwo no cia mũthurio ũcio nĩ rũgano kairĩtu gake no kũgatuĩkire mbikira na nyuke tongi ciaigaga nĩ irio hakanĩte mware tuĩke namba tondũ arĩ na mbia kairĩtu kau ndendaga ndware gĩthĩgano gĩa gohoti tathiaga hakuhĩ na kwarume makauga na nderi kerirwo nĩ ithĩithĩra ngari ngoinũkia ngĩthũka kĩongo andũ a gũkombora tangithi ndakomborire mbathiĩ gwĩtwo Uganda ndĩ twakinya gĩthagara kwa mboni mũrima ngĩkora ndaci kiona no gathirimi wanjikũra inakĩrorerwo tondũ akĩrĩte kamũbuto gatune kareta itibio tũkĩmumunya na kinya mũrata yakiumwo nĩ ngoma gĩtĩrwo thigari ndatwaragwo na kĩhuta tĩngĩthiĩ gũikio randiroba wanjikwa thiĩ kũmathekia kerwo nĩ tuonaga mambũri akiuga ndakũingĩra randiroba gĩikio ndaikonia akĩgũtha mũthigari na rũhati akĩũraga tha teke mũndũ arĩmwo gĩthaingĩra cero ndakorire Kariũki wa Nyaga Samueli Mwangi wa Gĩthĩnja arehirwo kiumia rũcinĩ agĩtwĩra niĩ ndarutwo kanitha-inĩ neno nĩ Bible none tokoria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ atũhotanĩre Kariũki agĩtheka ithuĩ na Mwangi na Kariũki twatuĩte cero kanitha twakirakiraga Mwangi wa Gĩthĩnji agatũhoithia
agatera tugeithothe haleluya ngomarotwo endeo ajikwara ura murango ta muguru kiagetaga koburu Mahoya mamwaki wa githinjine matinyire iguru Jumatatu kiroko koburu akenjeta kenjuria tere Mukaramani nyokwenda nguhe mbundi ya keraoni Onjikoto joma muhe mbundi kari mandatikite ngiwa icokio kinya Mweri mirongo iri na inya tugitwarwo igoti-ini Ngai akiruta mewanya gitubara gituria atiri Gathirini na Mukaramani mwahuranaga niki Kimuria kai kuhurana kiciari urumbo na hakimu tokero tuinuke Giukara na mundu Giukara na mundu Gathirini wakwa uhinge munyita guoko Inya kahiriga Yuga heo tonda Athie kwa kizingo na njanji taratuona Yuga heo tonda Athie kwa kizingo na njanji taratuona Oka Giukara na mundu Giukara na mundu Gathirini wakwa uhinge munyita guoko Inya kahiriga Yuga heo tonda Athie kwa kizingo na njanji taratuona Okay Etagwo Mukaramani rwetagwo P3 ya wendo thaa mugwanja tigetie ndagika kenda guku ni kwa Inoro FM ni kumagara turaumagara hai mambo Ndithayo wa Njohi witũ kũhana atĩa baba Goko nĩ kwega kĩrogo-inĩ tiga no kariũa rĩu heho ndĩgĩthirĩte nĩ kwega nĩ kũhehũkĩte nĩ kũgarũku rĩu mĩmerere hũkĩhehũke rĩu kĩngwĩrĩra HSOGW Dr. Passion mũrĩithi wa Kang'ara ũkĩo haha yes mũthuri twendete mũno nama na ndungata nĩ njũĩ arĩ hau nĩ atũharĩrĩirie kiugo kĩega Reverend Mũturi wa Mũirũ arokoro rĩu Mũthuri ũgwĩtwo Michael Njogu arĩ o harĩa kĩbĩrĩgu Gorgeous thank you nginya panaro-inĩ arĩ o harĩa Karatina na mũndũ ũgwĩtwo Njari Mbemba na Mũnyĩrĩ Wambarire na mũndũ ũgwĩtwo Hosana arĩ Kutubi ndĩmere atĩrĩrĩ tũtũũraga Inoro na ũngĩkĩnyonera nginya Njoĩ wa Macharia rĩ yes mũgeithie mũno nginya Lucy Watwana na Wakamano nĩ wa Kĩgogo-inĩ rathimwo mũno kĩhiki thank you my brother wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ ngure wa Kang'ara nawe ũgeithĩke sana na ũrageithio kana ũkauga tũgeithie mami wanyu wĩtagwo Mĩrĩ wa Njogu kundu gwitagwo Kiganjo Gituro Kadara Murang'a County. Asante sana my brother ngure wa Kang'ara na mama salimike sana. Good afternoon Wakarede mambo uhana atia no thayo cio nĩ maikondegwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa Mũtenya Macaki ya Macaki primary rĩu tũtiĩrĩgaine no niĩ ndĩ okuo we wĩ thayũ ndĩ thayũ na no ndĩrarugũria rwĩmbo rwa Ngai rũrĩa rwakwa rwĩtagwo Ngai nyonia njĩra mũthenya wa Sunday mwĩ karibu mũno inyuothe nginya macambĩki ũrarugũrĩria kũ gũkũ Bungu store ya Nyĩrĩ taũni ũkĩinama na Chania umĩte taũni rĩ mwena wa left mwĩ karibu mũno nĩ Sunday ĩno yũkĩte thank you gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo na Macharia Mũkũrinũ na Mũrĩithi Chema rĩ na Wakamano rĩ wa ciana na Mwangi Njogo nĩ moke asanta na Njoroge Mtetesi Chausimba na Kabore Daniel othe nĩ moke thank you asante sana andå acio erä mangĩnyitirĩra jeshi ĩngĩ othe Rachel Jenga Steve Touch asante sana mũndũ wĩtagwo Pastor Degwa Bull ndakuona mzae reke ngeka ũguo ũrenda rũciũ Esther Karanja gwa Kairũ Samuel Maina Mataiga asante sana mũthurĩti Koigi wa Nduhu MC Gacohe Between nawe thank you Reverend Patrick wa Werũ Njoroge wa Missionary of Christ the King Charismatic ageithĩke sana Mwangi wa Isa George Mwangi asante ona Gideon Wanyoike mwene Rwaka
ndakuona na ni wagaithio sana mwitagwo Pius Njoro ndakuona unabe uri guko mora Manchester Mountain View onabe gaitheka sana. Good afternoon. Hello. Wakikaithio ne Garo ya Junior. Mwana mwari uyu. Nie mwari uyu ni mwega we thayo. Gani kire thayo. Wetagwo atia ngwitage ma? Njĩtage atĩrĩrĩ. Naftali wa Njoro. Naftali wa Njoro. Exactly. Kuhana atia baba? Tamaka gũtirĩ na ũru no ruo rũingĩhĩte. Rũrahuruta na mbura ĩroka ĩkarũhuruta ĩgathiĩ. Maũndũ nĩ manyene. Maũndũ nĩ manyene nĩ mekwĩiga. Ndũkĩgeithĩria mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Wabjue harĩa Njoro akĩtuma nguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Jeremani. Na mũndũ ũgwĩtwo Kagai. Ona macambiki othe masikageria gũthiora mĩtambo. Thank you. Asante sana. Ni ũguo rĩu. Yona ni waigua mzuri ati umuthi tutirigite kwaria na thimu na nikio kwendaga kwa thimu ciganona hau Njenga wanyi na wamu kuha kundu gwetagwo Njiro pamoja sana. Garoya Junior King of Kegosho, how are you? Mwalimu Kemiti wa Mureu ari Buchana Primary and Junior School Gatondo North na ke Mutaboine niene kumagara ndiraumagara na tondu umuthi ni twabatia mbere ito na ke muturi wa muiro kewerere etagwo Gogoyo igua Jamora Rĩu karĩ igũrũ takoene amenye atigwo igũrũ rĩa mũthangari hau nĩho aya guoka mũirĩtu mũnyenyenyore ũrute mwena ũyũ ngũikia yonge naguo gĩcoka kũrora na mbũri aya gakanĩko kanyombire na mathitĩri na niĩ ndoiga Mutini wa Muiro nake haha karibu sana my brother, good to see you. Ndukiambe uke. Ndukiambe uke. Nawajiro. Mihango mingi tagaturwe. Tiguo leo. Kuingira mugunda-ini wa Ngai Rose Vineyard. Ndire na uru. Karibu sana. I'm fine and good. Mihango yaku ni mingi. Ni. Ondakena ni gukuona. Ndakena ni gukuona na gukora. Heuma na igogona. Wina kola. Ere ndoka. Yakorikiria ni akiri igogona tu. Ona igogona. Bethu ni kanitha Ni kanitha, yes, it's a church. No haria ukoragwo we muhothires na giathires. Na mategares na mehiares. Na kirathimo fu. Maundu mothe makana utugifu riu ri. Karibu. Njoke ndakirikia kuhunjia ndirathi kuhunjia convention kuria PCA Happy Valley Church. Kuria Thika. Kwa mutungatiri Philip Gicuri. Kuma thaa 11. Okay. Riu kou nikuo gwithi gwitungata ndakirikia guku. Yes. Ndakena ni gukuona. Ndakena nani. We nakora umuthe ndingithaka nawe. Gukuona. Ndingicura nawe. Umuthe rekende maguta. Ndakuona. We nakora. Ndamenya kiria gitumaga riu ndugacoke kuhura muno. We humbite karamo turi. Ni akanyiha ngate ya maguta. Ona ndingikuhuhia. Ngai arogathwo. Na icio no ngenjira atia kana unjire atia. God to thank you, God bless you. Yema ndokiena ngera ngiriria ithano. Thank you. Thire wakwa. Thank you God. Eko ndathima unete. Eko ndathima. Karibu Mutiri. Thank you, asante kwa karibu. See you tomorrow. Ndio wa Friday.